Amen, amen. Na niwe ututoranagiria kuri tho citu ciothe na tukamugosha na tukamwambararia. Happy Father's Day. Haria hothe uratwirorera tukukwithia na ngithi cia mwathani tabarira ni arumuka tukwira karibu sana sana mitambo iria wendete ya Inoro TV. Nie njitagwo Helen Muthoni ndi muhono kuna Jesu ni mwathani no muthe tugikungwira Father's Day. Reke twambe tunyite ugeni fathers wa mafafa othe uria watwendire na agitumba na agiturehe muhuro uyu wa riwa. Reke tuhoe nigetha tukimwire karibu. Ni wega awa muthingu na muigwatha ni undu wa gutwenda na gutwarahura muthenya wa umuthi. Amukiro goci tondu gutire ngai ungitawe ni tukwendete ni tugutiite na niwe tuiguite awa muthingu. Ni wega Jehova ni undu wa gutuhe mihomo ya muoyo muthenya wa umuthi ona kuona twagirire tukoro twi haha twigucokiria ngatho ni undu wa maundu ngurani maria marathi na mbere na gwikika miturire-ini itu tukamenya ati mothe mekikaga kwa wega kuri aria othe makwihokete. Ni wega mwathani tukamenya ari othe nao maragicakaya na ngoro ciao irituhite muthenya wa umuthi ni uguthi na mbere na guciumiriria tondu we wi baba mwega na kuri guothe kwina ngui cia gikabira kana cia kimucii mwathani tukamenya ona kuo ni ukuhoreria tondu we wi muthamaki wa thayu. Ni wega Jehova ni undu wa bururi witu wa Kenya ni uthiite na mbere na gutunyitirira ni uthiite na mbere na gutwenda ona gutwara
gũtwarana hamwe na atongoria aitũ kwambĩrĩria ũrĩa mũnene wa mũtongoria witũ wa bũrũri ona mũnini wake ona gwata atongoria othe mwathani arĩa ohete iturwa ngũrani ngũrani nĩ tuonete ũkĩmanyitĩrĩra ũguo Jehova rĩ kĩamũkĩre ũgoci gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mababa aitũ arĩa watũheire mũhuro ũyũ wa riũa makorwo marĩ itugĩ cia mĩciĩ itũ makorwo marĩ itugĩ cia mĩtũrĩre itũ tũgĩkwambararia na tũgakũgoca nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao tũkũhoya atĩrĩrĩ mwathani ũthiĩ na mbere na kũmahe ũgĩ ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya waku Ngai na kũmatũranĩria mbara ciothe iria ingĩkorwo ikĩmagũmĩra tũkamenya atĩ mũcukani ndakenetio nĩ hinya ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũguo mwathani tũgakĩhoya ũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmomĩrĩria maũndũ ngũrani ngũrani marĩa mangĩkorwo makĩgerera nĩ wega baba nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa goro gĩa baba mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩmaiga moko-inĩ maku tũgakĩhoya ũgima mwega wa mwĩrĩ wao tũkahoya gũtanahĩrwo kwao na wĩra wa moko mao ũrotuĩka wa gũtherema nĩ wega Jehova tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe amũkĩra ũgoci tabarĩra ya rũrũmũka mũthenya wa ũmũthĩ reke tũtwarane nawe reke maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka tabarĩra-inĩ ĩno makorwo magĩtwarana nawe awa mũthingu twahoya maya tũtĩkĩtie atĩ nĩ waigua o wendo-inĩ waku no mũrugu ũcio Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen and amen and amen twĩkwĩra nĩ thengiũ mũno mũno na karibu sana ni ũndũ wa gũtwenda asante and may God bless you mbere ya tũthiĩte haraya nĩ ndĩramenya DJ Covenant nĩ harĩrĩirie na gĩcunjĩ kĩa Biblia kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ DJ Covenant yes. Happy Father's Day asante sana how are you niko salama kabisa yes. na dikiri na kauru niguo leo ndiramenya kana I'm supposed to tell you happy Father's Day kuriwe no gakimenya umuthi twitikirie twigangare uria tukwenda hatirĩ na thĩna Ithuĩ twĩta mababa rĩ ndikanu wanyita hau ithuĩ twĩta mababa Bwana Yesu asifiwe ona potential fathers marĩ oho ona potential fathers arĩa marĩ oho rĩ happy Father's Day ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ababa aitũ othe ũngĩkorwo wĩ hau ũguo rĩ nĩ tũrakũhe kamweke ona no thi platform-inĩ citũ ciothe iria here nĩ agũkorwo akĩheana ona namba ya thimũ ũkorwo ũgĩtũma ona ndũmĩrĩri yaku kũrĩ baba wanyu atĩrĩrĩ ona ciana cia rurumuka ri kana ona we wi hau uguo ri no woye video etiguo no reke tugicokereria ni tugukorwo tugikuhe maundu macio mothe umothe twina kiugo na kiugo kihere ni kingenirie muno kwanza Samueli wa keri yes tahigura Samueli wa keri ndoga ndi muhonoku Bwana Yesu asifiwe ni honokete Samueli wa keri mugwanja yes kamuhariga 14 nginya 15 nikihere ntarajira de smart we smart muno umuthi ni muthenya wakwa umuthi danga udage fiu we smart kabisa DJ Covenant uhana mbeca umuthi yakwira ni undu ugire kidogo tondu blue koragwo irangi wa athuri no ni sawa ndamenya nyitirire mwena uyu watunyitira mwena ucio good Samueli wa keri Samueli wa keri 7 verse 14 ekauga atiriri na nie nĩngatwĩka ithe nake atwĩke mũrũ wakwa agĩkehia rĩ nĩngamũherithia o ta ũrĩa mwana aherithagio nĩ ithe 15 ekauga atĩrĩrĩ na haha harangenia mũno atĩ ona ũherithĩtio haha hena kaũndũ kega karoka no rĩrĩ ndikamũthengereria tha ciakwa ta ũrĩa ndacithengeirie Saũlũ ũrĩa ndehereirie niguo we utuike muthamaki nĩ ciugo Daudi eragwo niguo ani ciugo njega muno Samueli wa keri mugwanja 14 na kiu nikio kiugo kiria kiratongoria muthenya wa umuthi amen icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai kũrĩ Daudi igũrũ rĩ mũrũ wake Suleimani yes ũrĩa waheirwo ũgĩ mũno mũno makĩria na nĩ Daudi agĩkĩrĩrwo nĩ mwathani atĩ nyũmba yaku ũrĩa ndakwĩrĩire ndĩgathengio tawa mũrũ waku ũrĩa ũgũka nĩwe ũkũnjakĩra na nĩngamũherithia o ta ũrĩa baba aherithagia mwana no na ngĩkehia ndikamwehereria tha ciakwa ũrĩa ndehereirie Saũlũ reke iciugo ici ituĩke ire ciaku mũthenya wa ũmũthĩ cia gũkũmĩrĩria atĩ baba nĩwe baba wa mababa mothe na nĩakwendete na DJ Covenant ndio kana ore wa notice kaũndũ atĩ ona mĩaka ĩrĩa yothe ĩrĩa yatũra mĩaka ĩrĩa yothe yes Ngai ndarietwo guka
atorage baba koguo nginya ciana ciaku ri igwita Ngai o baba irimwitaga baba niguo ma koguo ri ni Ngai mwega na ni baba mwega na ni akoragwo atukuite na DJ Covenant reke ngikwire kaundu kega gutire kindu ndiikano wega njuge sexy gutire kindu githaka kana gicama eni gospel show ine okay ni sawa gutire kindu gicama ta fafa owe fafa wa mafafa owe Ngai na wenyihirie Ngai ona research yugaga atiriri ati mwana wothe wanatwaro kanitha-ini ni fafa wao ri macungiririo make ma kuma kanitha-ini ucio ri kana kuma njira-ini cia Ngai ri ni manini muno compared mamia mutwarite kanitha-ini koguo fafa ni ari hinya munene muno wa guthondeka ungai thiini wa mwana wake koguo mafafa tugamu celebrate muno na Ngai wa mwero twikaga kumuigwa na thayo na nitumwendete na DJ Covenant tutikena mafafa goko studio eke ngwire omuthe ni andugaga atiriri ati matingeina no reke ngwire ona haria twina mwiritu witagwo Karo ni ndamaka muno ndona nginya athathaite uguo nginya maithori magaitika ni uri athuri aya mathathaire goko uguo kaundu kega muno no mbere ya tukimariirie ri tukamenya kiume kiu kingi ni twerire ciana cia rurumuka ikorwo igituma video magika kaundu na mafafa ao na ni tuhaririirio video ciganona iria ukoretwo gitutumira na ni thengio muno makiria reke tobe turike tuone ciana cia rurumuka kiria ituhaririirie muthenya wa muthe ici nicio ciana magikagio hau uguo ri nigetha maikio hau uguo hena Reverend David Nganga arauga happy Father's Day to all that choir, they are singing very well. Ule ni wa kuria Mount Zion KAG. Kongo Karuba akauga happy Father's Day, I feel like joining that team. Peter Shege haria Kamakis, Helen na DJ Covenant mkitoka hapo kujeni Kamakis. Ishi ndicho ciana cia rurumuka. Happy Father's
Oh my God. Leo muga muthukie makeup yakwa kiroko. No si urarenga gitunguru guku. Kuri mundu arenga gitunguru. Nitwacokia ngatho niwe mwana wa rurumuka ni undu wa gutumira video yaku na baba waku ugikaga uria wothe urenda tutitigire oro hau DJ Covenant ana matigie riri he kahi mena ithe riguo magituma no guo ri muthe akamura no me ni gwendete muno akamushona he gwendete aya Gayuma yaku ni thengi muno ririkana ni turenda video icio throughout the show ikaroge tutumagira giko we hau nouga niki yakwetana onekana ririkana no ukoro kimituma thaici ono kiwishira your father happy Father's Day koro ukioya video thimo yaku umeigere landscape mode ni kuga ikomete ogwo woe video ona no mioe ina selfie mode ogwo ukioye ukiugaga ubaba wanyu etagwo atia ni ate hihi ungienda kumukungwira na uge undurie mwa mwanya muno uririkanaga wake ucoke ututumire video yo kuri namba eno niyo 0719 644 446 niyo 0719 644-446 ndugatutumire kawaru mwanaini wa DJ Covenant kana wakwa nie Asha tutumire kuri nabeo na ni watu mabere no gutugwiko tukimiona video yaku bere otherwise DJ Covenant ndirageria kweji compose nigetha joke ndokebe warie na fika PCMF nigetha gorodasha ukashoka good asanteni sana agikoro ni hidi mwatu join umuthi ni Father's Day no grow how we share baba wanyu kana ithe wanyu happy Father's Day no mothe tukiri na ageni aria magiukita ndie kana njitikire ni mukunjitikiria ni thie ngahagi hereni ni no hagi hereni tondu ri umuthe ri umuthe gutindakirira no umuthe ni muthenya witu karibuni sana PCMF mafafari ni mahutagia ngoro yakwa very special kwanza aria mendete ngai taya good karibuni sana ntoke na muno ni kumuona na twoke na muno ona ni mwaina wega muno ngai wa moyo amurathime ndiramenya no gukorwo ageto introduce ra team eno ndiramenya kana ni Mojos kana ni wa marefe kana no Mojos ni go to introduce ra no menyo rahuthira microphone eno ini Thank you so much. Yes. Thank you muno Helen na DJ Covenant. No igabia na DJ Covenant. Omo the fathers. Yes. Thank you muno DJ Covenant. Thank you. Na Helen. Thank you. Nyodo wa gutu heka njaga kaguka guku. Ithu twetagwo PCA Thika Town PCMF choir. Tuli choir ya thuri na toinaga uguo. Wow. No tukire ingi gukira uu. Aciake no haria tukimatigire me kanitha ile makiruta wira unge kanitha ile. Na twaikena muno. Yes. Riu aithu tukire haha. No wega mangi gweta mundu ritwa mundu egweta ritwa tuthiete uguo good tuna microphone ire gweta ritwa twambiriria hau no ungihota gwiciria hau wa gweta ritwa ri oko wina baba ri no muwicire happy Father's Day kana a father figure thini Hamari kwa jita was hospital dirago wa hiyo I would wish to kuchokeria ngaro reke ngucogothe tondu ni ndihana ndirakuigwa ni kuhuthire yo ahuthire no huthire yo yes ndukamerute kare hau uguo kare ro hau good That was hospital dirago wa hiyo ni ndirawishira all fathers
a good day. Yes. Thank you. All fathers. Umeteko? Nyinyi mitenyeri. All right. Wewe na father figure ungenda gutambura hihi na njira ya mwana. On a spiritual. Yes, on a spiritual. No nyende gutambura my reverend. Mr. Kamau. All right. Thank you so much. Emojos, toko ni goro wena a father figure ungenda kuwishira happy Father's Day. Thank you. The covenant. Dear kana wakeja de abirire. No ne ujerire. Ujerire happy Father's Day. No gwenda muno na njira ya mwanya. He muthuri tuheire rutha tuke guku. Kwa Inoro TV betagwo Reverend John Kamau Mwangi. Cio nĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Thika Town. Wow. Na atigĩrĩire nĩ tũgũkĩra nĩ twakũra. Ũguo arĩ o harĩa ũrĩ, o harĩa ona ũguo nĩ gĩathĩ araheana. Ũrĩ o hau ũrĩ mũtungatĩri witũ. Ndakũgicĩra mũthenya mwega ũyũ tũracerekera maithe. Yes. All right. Good. Thank you. Tugithi hari elder, ode mweta elder ni. Thank you mwiroreri. Ni njĩtagwo James Wanjohi wa Kahubu na Elder James na nyumĩte Thika Town kũtũtungataga. Na nĩngwenda kũ wish elders yothe athuri session ya Thika Town ngoma wish happy Father's Day na ndĩmere Ngai amarathime na meke wega. Na wish my father-in-law kũrĩa Karatina Father's Day na baba wako wa kĩhiko Mr. Martin Kamau Agaza nĩngũmũ wish Father's Day. Wow. God bless you. Wow. And Covenant, Hey. Happy Father's Day. Asante sana. Niliweza father-in-law, I love you dad. Not the mwere, my father-in-law, I love you and God bless you. Ah, Amen. fantastic. Hallelujah. Wakinada. Wakinada. Njĩtagwo Jack Mbuimwe wa Kiburi. Na muthenya wa umuthi ndimukenu nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Gwitũ nĩ kũrĩa Nyeri mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Ititũ. Na nĩngwenda kũwish happy Father's Day kũrĩ baba arĩ harĩa Ititũ. Na nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera. So na nĩ ndamũgeithia mũno. All right. Thank you so much. Reke tũthiĩ harĩ baba witũ wĩ haha mwathani agocwo. Jisokumio muno. Amen. Nawe ugetwo atĩa? Njĩtagwo Gacoka wa Cege. Na ndĩ mũhonoku. Amen. Na muthenya wa umuthi nĩ ngwenda kũwicĩra mababa mothe happy Father's Day. Yes. Na especially arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ. Na nyumĩte kũrĩa Mũrang'a. Mwena wĩtagwo wa Ikũmbĩ. Mababa mothe ma Ikũmbĩ. Mothe nĩ ndamawicĩra happy Father's Day. All right. Na especially nĩ ngwenda kũwicĩra my uncle. Yes. Wĩtagwo Joseph Karugu. Ndĩmũwicĩre happy Father's Day. All right. Na my reverend. Thank you. May God bless you. Kabisa. Mwathani agocwo. Amen, amen. Amen. Nawe ugetwo atĩa? Njĩtagwo Timothy Gĩtaũ Ngũgĩ. Gwitũ nĩ kũrĩa Thika. Born and bred. Ndairwo hau Thika. Na nĩ ngwenda kũwish mababa mothe happy Father's Day. Na uncle wakwa gwĩta George Sayori. Koragwo na kũrĩa Gong. Ndĩmũwish happy Father's Day. Njĩtĩkĩria wish my mom because aturerete ewika. She was widowed ndi munini. Na aturerete ewika. Koguo nake nĩ arugamire ithenya rĩu wega biũ. Okay, ndanake ndĩmũ wish mom happy Father's Day. Oh, wow. Nice one, nice one. No mwaririe Gĩthũngũ rĩu. Amen. Amen. Ndigwa Gĩkũyũ. A little bit, a little bit. Majina. Naitwa Msalano wa Masinde. And I'm happy to be here. Amen. We love this show. Tunapenda hii show kabisa. Asante. Na ninafurahia kuwa na hawa wanaume hawa wangwana. Yes. Tunafanya kazi nao vizuri. Na tunasaidiana kwa uimbaji. Umetoka wapi? Mimi ni mkaji wa Thika ila naishi kwetu nyumbani ni Kakamega. All right. Salimia watu wa Kakamega na lugha yenu. Na pia wish baba yako au father figure yeyote uko naye happy Father's Day. Na lugha ya kwenu? Mwanzo ningependa kuwawisha hawa wanaume hawa wangu wa uimbaji. Yes. Happy Father's Day. Yes. Vandu vaingo ushiere. Hii kamera yako ndio. Nena ile. This is my camera, right? Yes. Vandu vosi vaingo ushiere. I'm here to wish you a happy Father's Day, the whole country and the people we work with musically, the whole nation. These are our greetings.
Happy Father's Day. Thank you. Helen, uciore akoragwo choir master. Ungigabatara training yothe ya choir. Yes. He's genius in that line. Genius in that line. Koguo no get in touch with them haria turi herero namba. Agwiciria Mojos no egagitwira riri gikundi giki about gikundi giki kianjirie ri na ni atia mwakenyitanire arume. Ni mwikoraga ni mwita muhiriga wa Sara magoka mukaina hamwe. Thank you Covenant. Gikundi giki ugo gugite. Ni gikundi kia arume twacokaniriire akanitha witũ wa kũrĩa Thika wa PCA twitaga PCA Thika Town Church. Thika Town Church no ũkĩingĩra Thika Town nĩguo kanitha mũnene biũ wĩ hau entra ũkĩingĩra ũkoragwo hau na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũcokanĩrĩre na twambĩrĩrie kwa eno Covenant na mwĩroreri witũ nĩ kuona arume no mũthenya tũrakenerera gũkorwo turi arume na turi mababa arume aingĩ nĩ macayaga off nĩ maiguaga thoni hihi gũthi kũina matukanĩte na atumia hihi gũthi kũina na mbere ya andũ. Very true. Kĩra na atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta arume rĩ tũngĩkĩhota kũina tondũ wa mbere Covenant tũhũthagĩra P5 ithuĩ tũtongoragia arume na twaragĩria arume mũno tũtuaga mũndũrũme rĩ wĩra wa mũndũrũme tuoyaga na P5 ya mbere ĩtagwo priest tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai na ndũngĩgĩthĩnjĩra Ngai gwaku mũciĩ angĩkorwo kanitha umenye ni ithuĩ ituge na ni ithuĩ atongoria nĩguo wĩra wothe wa kanitha nĩ twehokeirwo nĩ Ngai rĩu tũkiuga atĩ ũini-inĩ ũhunjia-inĩ maũndũ mothe ma kanitha nĩ ithuĩ tũrĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩu na nĩkĩo twambĩrĩirie kwa eno tũrĩ andũ 16 kwa eno nĩ andũ 16 na nĩ tũinaga biũ nĩ tũrutĩte nyĩmbo nyingĩ cigana ũna kuma hau rĩ tũgagĩthiĩ pi ya kerĩ yugaga provider ya gatatũ rĩkiugaga prophet. Prophet ri arume othe me haha na arume ma twirorera ni ithuĩ tũbatie kũrathĩra ciana citũ na njiarwa citũ. Very true, amen. Nĩguo tũthia tũkĩmeraga we are prophet tũimaga priest tũgathi provider tũgathi prophet ha provider tũkiruta wĩra na kĩo ikĩo kĩrĩ haha ikĩo tũya arume othe maruta wĩra na kĩo na kĩo rĩu ithuĩ tũwĩra witũ nĩ kumagara tũkĩaragĩria arume tũkĩmaye karenjaga arĩa morire magĩthi kũrĩa mĩtaro-inĩ makanyua njohi makanyua ndawa ma kũrebia tũkamwĩra aca mũtibatiĩ gũkorwo hau ũkirai mucoke kuria mwagĩrĩire gũkorwo muri ucio nĩguo wĩra witũ nĩ kũgoca Ngai na kũina na gũthathaiya Mũrungu na kwarĩria arume na kwenekari njĩra makuĩte ngoro tumera nĩ arume na mombirwo nĩ Ngai mari aramati mari aramati tio maramatu mari aramati au biwa Ngai ucio nĩguo wĩra witũ tũrutaga. Thank you muno. Agwiciria Helen ri tukirekereria ri umuthi ntukuhurukia etagwo boy imwe ni boy imwe tumuhurukie kidogo ndagathake kinanda tukumathakira rwimbo rwa rwetagwo mũndũrũme nĩruo tukurikia naruo nĩguo ni thengi muno ni ndwagwetikira guka mwacoka Thika mugeithanie muno makiria na twacokia ngatho ni ndwanyu ririkana no thina na mbere na gututumira video yaku ya fafawa ukienda kuishira fafa waku happy Father's Day kana mugika kaundu na fafa wanyu tutumire bisha kana ututumire video yo kugerera 0719 644 446 ndugatume video nene please reke korwere seconds kana 1 minute ndigakirie ndagika imwe nigetha tukorwo tugikihe slot icio andu aingi we umuria DJ Covenant akuhaririirie baratha thutha uyu tugicokererie kuma kanitha-ini ni undu utari woneka ni undu muthaka muno please ndugathi haraya tondu ni tukuhaririirie kindu githaka muno na kina cama ugeine wa mbeo njithe. DJ Covenant ndero ngwire atiriri ni mirimbo gwa umuthi ona dana ni compliment ajira atiriri ati we ambie yo Covenant iyo kiatu iko chonjo ekerekia Yugoslavia mpaka nikasikia kawaru kidogo. Thank you mono. Happy Father's Day DJ Covenant. I thank you mono ndio wa dedicate this show to all men. Umuthi ndaiwa tare nie but I'm grateful. All right. Reke tombe tugithika nithaini nigetha tuheo kiugo ni baba wa kiroho twendete muno makiria nake agetwo Archbishop Peter Gatimo nigetha tuhe kiugo kuma kuria Apostolic Faith. Tugicokereria ndakwira twina surprise yaku please ndugathi haraya tondu uge wa mbeo njithi ndungihota gwetiria kurirwo niguo turacokeria no reke twambe tuigue rwimbo rwitagwo mũndũrũme na ariko mekirwo bazokizo haya agwĩcia na mahũthũ guothe mũno no mekire rwimbo rwao Mondo
The kings of the track are here again. Feel the roar. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio tui haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Neo kabuni ire togoreti hari uheani wa title deed. Neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ire deka mirogo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi giriga na limorea mirogo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikumini idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi giri magana meri ma mirogo itadatu cash. Na shirigi
ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utuchere Ruiru Tauni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ujali vile nasikia tu kiniambia sijali nikifanya vitu. Wewe unaniambia tu. Lakini unajua nini? Sijali vile unajali na hata ukijali, sijali. Maisha lazima nitaishi. Alafu nikuulize. Sasa vile unanibeba, kesho itafika. Usiku itafika. Kile na kushoni, mambo inaenda mbele. Ujali, usijali. Dial *811*346# to get how jolly. Erori ya rumoka nidamugeithia thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Njitagwo Bishop Peter Gatimo Ndungu, ninyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe muoyo uria utagathira. Na ndiretikia onawe hau uri ogwo huana ni witikitio horo wa kuheo muoyo ni Jesu Kristo. Nikucokia ngatho ni undu wa Inoro, na njokie ngatho ni undu wa ene kioneki kia Inoro, Dr. and Mrs. Kaimacharia na Inoro family yothe. Ngai amurathime ni undu wa kuhe Ngai gitio giki giati no tuhote kuhunjia uhoro mwega thiini wa Inoro TV. Kibindi gitarurumoka ni kiega muno. Ndakondera mundu ndirathiaga uguo ngathio uguo ngakora andu o muhandu wathio kaigwa rurumuka ni uhoro mwega atia. Tuiguite ati kinya aciari aria me micii ni mararia uhoro wa rurumuka. Ni uhoro wa gutumiriria muno, ni uhoro mwega na ni uhoro wa gutuhe thayu. Mawira ni maingi maturaigua all over. Turari handu kesha ukaura mutumi aroiga uria we etikirie akihutia kuguru gwake gwikuibwa akihona. Maundu manene ona daimono kumadu ciana ikagaruka. Ni ndina wira wa aciari makenete muno ni undu wa mwana urorire thiini wa nguruki muna wa yundu. Aroya thimu akonaga andu menjaga agathie mutu gathuka. Ndamuhoera undu ucio gathira, mwana kohiga na mwana agacokerwo itaranda ciake. Uhoro ucio ni mwega. Undu wa makia nyingi ni andu aria maretike tukihoya mundu akahutia harwarite na akahona. Mundu agetikia hinya ugoka ukamukora ari ari. Ngai agatea kiugo giake. Ngai amurathime muno. Ni undu wa gwitikia irathimo andu aingi magatuika riu ni moimite thina-ini magatuika arathime. Ni nditikitie ati roho wa Ngai aiguru riakwa na ndajiteirie maguta nigetha hunjirie kinya thini uhoria mwega na nigetha ndangathe mwakora mwitikiriku wa Ngai na andu matige guikara ta macereirwo, mundu aikare kimera-ini giake. Ngai amurathime muno thini wa itwa Kristo Jesu. Turakuhunjiria twi kuma Apostolic Faith Church Bahati Nairobi. Bahati ni Nairobi ni mukui ungiuma tauni wa Jogoo Road, nduguthi kuraihu wakinya duka-ini cia Bahati cia Rugongo, hau ni Apostolic Faith Church iri. Ngai amurathime muno. Riu ni ngwenda nyambe itanahoya ndimuhe namba iria twaranagiria nacio, namba cia M-Pesa, namba
iria cianatũma na itũmaga andũ aingĩ marathimwo rĩrĩa mũndũ aruta gĩcunjĩ gĩake, aruta igongona, aruta ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, agĩtũmĩra namba ici, aingĩ marathimagwo, na ingĩ tũkaranĩria, na ingĩ ngaria kiugo harĩa mũndũ arĩ, na Ngai akahingia. Namba icio nĩ ngwenda gũcigweta, na nĩ mũgũciona thĩinĩ wa screen, no nĩ ngũcigweta narua itanambia, nĩgetha wĩikare ũciũĩ, na nĩgetha o rĩu na ngĩhunjagia kĩrathimo kĩambĩrĩrie kũgĩa, twambĩrĩrie kwaranĩria, wambĩrĩrie kũrĩrĩo nĩ Ngai. No gĩtũma kĩndũ, ũtũme kĩndũ ũrona piũ nĩ kĩraria ngatho, nĩ kĩraria igongona rĩaku mbere ya Ngai, na Ngai nĩagũkũrathima. Namba nĩcio ici 0706 753459. Iyo nĩyo ya mbere, na ya kerĩ nĩwe ĩno 0727400321. Na ndetĩkia nĩ waciona na screen-inĩ, nĩ waciona wega. Ngai nĩagũkũrathima tũgĩtwarana nawe. Nĩ wega ũguo ndĩraigua Ngai akĩndeithia, noguo ndĩrahoera andũ makahona, noguo tũraranĩria na andũ ona mekũraihu, Ngai akamarathima. Tũtũmĩre namba icio ituĩke cia kĩrathimo, na Ngai nĩagwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndũgamĩte mbere yaku Mwathani, niĩ ndĩheanĩte kũrwe ũndũmĩre, nĩgetha andũ aya othe meroreire makũigue, andũ othe meroreire ithe witũ mahone, andũ aya meroreire ithe witũ ũmarũĩrĩre. Nĩ maũndũ maingĩ tũragerera, na we nowe njĩra, we nĩ ũhoro wa ma, na we nĩwe muoyo. Nĩ twakũgatha nĩ hau tũkinyĩtie Ngai ithe witũ, tiga nĩwe tũtingĩraina, we nĩwe Ebeneza. Gĩtĩkĩra ithe witũ ona rĩu gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngĩaria ũhoro rĩa ngwaria Mwathani, ndũmĩra no tũme ũhoro ũcio ume na hinya na mwaki na ũhoti, nĩgetha andũ mohorwo, na nĩgetha ithe witũ menyekane, na nĩgetha ithe witũ mũndũ wothe wĩ nduma-inĩ one ũtheri waku, naguo bũrũri witũ Ngai ũhone, ona mĩciĩ ĩhone, thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya, amen. Ngai akũrathime mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njĩtĩkĩtie nĩ twĩ mbere ya Ngai rĩu, wĩ kanitha thĩinĩ rĩu wĩ mbere ya Ngai, we ũranyona wĩ nyũmba gwaku, we ũranjigua ũranyona wĩ ngari-inĩ, we ũranyona wĩ mũkawa-inĩ, we ũrorera wĩ kũndũ rumu-inĩ handũ ũkirĩte, we ũrorera tondũ wĩ mũciĩ gwaku, ndũhotaga kumagara, ndũhotaga gũthiĩ kanitha, ndũhotaga, hau ũrĩ nĩho Ngai egũgũkora. Ĩno nĩ kanitha ya Ngai, na nĩ kanitha ndathime. Tũrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, kuma thĩna-inĩ, kuma nĩ wega twĩtĩkia atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Kristo oimire mbĩrĩra-inĩ, akiuma, athikĩtwo na agatigwo nĩ kĩimba, na ihiga rĩkaigĩrĩrwo thĩinĩ wa mbĩrĩra, na gwatuĩka piũ atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ũrĩa ũrariũkagia arĩa angĩ we nĩ mũtorie, ũrĩa ũronekaga akĩhonania ndanahota kwĩhonia, ũrĩa ũronekaga nĩwe kĩrĩgĩro kĩa arutwo ake, makauma thutha mĩaka 3, rĩu gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro. Mbere mũthenya wa gatano wa Friday, Jesu rĩrĩa athirĩkagio, rĩrĩa athecagwo na itimũ, ona rĩrĩa athikirwo, andũ monire rĩu nĩ gũthiĩ athiĩ, nĩ gũtorio atorio, nĩ harũrũka, na makĩona nĩ athikwo. Rekei ndĩmwĩre, Jesu ũguo aharũrũkire, ũcio nĩwe wariũkire na hinya na ũhoti, na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũtigaikare ta andũ acio angĩ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie tũikare tũĩ na kĩrĩgĩrĩro. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie no ariũkio nĩ hinya ũcio, arutwo thĩinĩ wa marima na maũru na ruo rũrĩa wĩikĩtio nĩ andũ, nĩ ngoma
na maroho ma gũkũ thĩ. Ngai ena hinya. Thĩinĩ wa maandĩko rĩ, nĩ tũrona thĩna wa andũ harĩa wambĩrĩirie, tondũ wambĩrĩirie na kĩrumi kĩrĩa kĩagĩireho nĩ ũndũ wa ithuĩ kũrakaria Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3. No ũngĩrora maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15, Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15, hingo ĩrĩa Ngai okire agĩkora mũndũ nĩ agũire, Adamu nĩ agũire, nĩ aiguire mũtumia wake, mũtumia nĩ aiguire nyoka, nĩ aiguire shaitani. Ngai nĩ aririe ciugo cia ũrĩa we atua cira. Mweri wa 15 roiga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria 3, na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ. Na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake ĩgĩe ũthũ, na mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ. Rĩrĩa Mwathani arĩkagia kwaria ũhoro wa irumi, oigire ũũ, akĩaria igũrũ rĩa shaitani ũrĩa haha rĩu arario nĩ nyoka. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma hagĩe ũthũ gatagatĩ kaku we shaitani, o we nyoka, na mũndũ mũka, na nĩ ngũtũma hagĩe ũthũ wa mbeũ yaku na mbeũ yake, nake nĩ agakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamũgũtha ndiira ya kũgũrũ. Thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa twĩ naguo, ũndũ ũmwe ndĩrenda mũmenye nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na ũthũ. Eke twarie ma, nĩ gũkoragwo na ũthũ, na ũthũ wĩ level igĩrĩ. Level ya mbere, rũciaro rwa mũtumia ti ithuĩ nĩ ithuĩ rũciaro rwa mũtumia ũyũ, tondũ kuma he awa kau nĩho tũke tũgagĩciarwo. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ekĩra ũthũ gatagatĩ-inĩ ka nyoka na rũciaro rwa mũtumia na mũtumia, na nĩ ekĩra ũthũ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rwa mũtumia na rũciaro rwa nyoka. Ũthũ nĩ wagĩa. Ngai ndoigire atĩ he handũ hagakinya tũtuĩke arata. Ona aroiga atĩrĩrĩ, hakarĩkĩrĩra na mbegũ ya mũtumia ũyũ, arĩ we Jesu Kristo, ũrĩa wokire nĩ ũndũ wa kũgĩa nda-inĩ ya Mariamu, mbegũ ya mũtumia kũgũtha nyoka mũtwe. Na Mwathani ũrĩa tũtungataga angĩkorwo nama, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, we mwanake ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũtoria, no nginya tũtaũkĩrwo nĩ ũthũ ũrĩa ũkoragwo wĩho gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũrĩa mũũru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, ona hingo ĩrĩa Adamu aheirwo ciana, ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 4, aheo ciana igĩrĩ, Habili na akĩheo Kaini. Nĩ tũrona rĩu ngoma nĩ yambĩrĩria kũhũrana, kũingĩria ũthũ, tondũ nĩ akerirwo rĩu rĩ, rũciaro rwa mũtumia rĩ, mbeũ ya mũtumia rĩ, nĩ kamũgũtha mũtwe. Rĩu rĩ, mũtumia ndakĩambĩrĩria kũgĩa mbegũ, haya agĩa Kaini na agĩa Habili, ngoma ingĩra ho. Ũngĩrora wega rĩ, Habili nĩwe wetĩkĩrĩkire igongona rĩake, ona we igongona rĩgĩtĩkĩrĩka, kinya we agĩtĩkĩrĩka. Ngoma ndakĩonire mwanake ũyũ wetĩkĩrĩka nĩ Ngai rĩ, na igongona rĩake rĩ, tũgũkorwo nĩ woka ngũtha mũtwe. Ngoma akĩingĩra Kaini, Kaini akĩũraga Habili. Mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ngoma akĩrũa na mbeũ ya mũndũ wa nja. Na nĩ tũrona wega Ngai acokire ho akĩhe Adamu Sethi. Bible yugaga hingo ya Seth nĩguo andũ mambirie gwĩta Ngai. Na rĩu ngoma ĩcirĩtie mbeũ ĩrĩa yerirwo nĩ kamũgũtha mũtwe nĩ gũthirarĩ, Sethi akarĩ agĩkorwo kĩrathimo nĩ agĩa nakĩo, na rũciaro rwa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere. Gũgĩthiĩ ũguo, hingo ya Nuhu andũ magĩtharia, andũ magĩtuĩka aragũri,
andå magä ka gå ciaraga ciana cihanaga marimu nä å ndå wa kå gä a na hoi ngoma wä rä kanaga atä andå nä makomaga na ciũmbe cioimaga rä era-inä ciũmbe gatuä kaga atä mahinya ma ngoma makerirä ria atumia thaka å ndå å cio å rä korwo må ritå må no thä inä wa kä ambä 6 na magaciara ciana itakorwo ciä ciana biå ä yo yarä å hoi wa ngoma wa hali ya juu na tå kona atä Ngai nä oigire rä u rä nä ekå nina thä yothe rekethire piå ariganä rwo marä maraiga atä rä rä oigire nä ekå nina thä ariganä rwo nä må ndå ngoma agä ciria rä u å hoti wa mwana wa må tumia å rä a å kamå gå tha må twe nä wathira marä ka makoiga å ngä thoma thä inä wa kä ambä 6 må harä wa 8 no rä rä Nuhu nä gwä tä kä rä ka etä kä rä kire nä Jehova haiya gå kä oneka ona rä u rä he mbeo ya må tumia yoneka ĩngĩ twarithia ũnabii wa atĩ ngoma nĩ akagũthwo mũtwe Nuhu agĩtĩkĩrĩka mbara ĩgĩthiĩ ũguo kinya Jesu aciarwo rĩ Herode oria nĩ kũ na nĩgetha Jesu oragwo rĩ yakue kana ndagakinye handũ ekũgũtha nyoka ĩyo mũtwe Herode oiga ciana ciothe rungu rwa mĩaka 2 nĩ ciũragwo agĩciria kahä kau rä gå kwä ra hau marä magatwä ra Ngai akiumä rä ra Jusufu akä mũtumia na kana å thiä Misiri å mahithe kinya hingo ĩrĩa arĩa marenda gå koraga magakorwo mathengete nona Ngai aneka maũndũ manene Jesu rä rä ageragio thä inä wa Luka 4 na Mathayo 4 nä gå thoma 1 kinya 12 chapter icio cierĩ ũgĩthoma mweri wa 1 kinya 12 nĩ ũkuona Saitani nĩ oimĩrĩra Jesu thutha wa Jesu kũhinga kũrĩa irio thikũ 40 oka amũgeria maita 3 amũgeria na agĩciria atĩrĩrĩ na igerio rĩmwe nĩ rĩa rĩrĩ nyinamĩrĩra nĩgetha rĩrĩ mothamaki marĩa mothe mathĩ njoete rĩ thutha wa Adamu kũgwa rĩ ngũnengere ngomarenda kuga atĩrĩrĩ handũ hatũ ukahura ukaheja mũtwe rĩ ndũnyinamĩrĩre Jesu akĩmathikĩrĩria ndigũkũinamĩrĩra na Jesu akiuga coka thutha wakwa Shaitani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Shaitani gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga ĩrĩa yaririo atĩ no nginya ngakĩheja mũtwe waku na rĩu Jesu mũtharaba-inĩ hau nĩho ũnabii wa kĩambĩrĩria 3:15 wahingire atĩ mwana wa mũtumia nĩ akagũtha nĩ akahehenja mũtwe wa Shaitani au mũtwe wa nyoka mbara ĩno ĩkuo rĩu kuma Jesu rĩrĩa kwenda akĩriũka rĩ rĩu nĩ hinya twaheirwo na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũtigetigĩre nĩ ndoretio ũrĩa mũũru na nĩkĩo thĩinĩ wa Mathayo 28 mweri wa 18 Jesu aroiga akiumĩrĩra arutwo ake akimera nĩ hetwo wathani wothe wa igũrũ ona thĩ harĩa rĩu atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1 mweri wa 18 harĩa rĩu atĩrĩrĩ haya ketũthome kuma mweri wa 17 rĩrĩa Jesu oimĩrĩire Johana gĩthama-inĩ gĩa Patmos Jesu ena riri ndamuona rĩ ũyũ nĩ Johana ndamuona rĩ ngĩgwa magũrũ-inĩ make ngĩikara ta mũndũ mũkuũ nake akĩnjigĩra guoko kwa ũrĩo akiuga tiga gwĩtigĩra nĩ niĩ wa mbere ona nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria mweri wa 18 nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo na nĩ ndakuĩte na nĩ niĩ ũyũ ngũtũra muoyo nginya o tene na tene nacio ihingũro na mũthikĩria wega mũno andũ rumũka nĩgetha mũtige gũikata mwĩ ngombo nacio ihingũro nĩ niĩ ndĩ nacio cia gĩkuũ na cia kwa ngoma nacio ihingũro nĩ niĩ ndĩ nacio cia gĩkuũ ona cia kwa ngoma tiga gwĩtigĩra nĩ niĩ wa mbere ona wa kũrigĩrĩria nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo na nĩ ndakuĩte na nĩ niĩ ũyũ ngũtũra muoyo nginya tene ona tene tathikĩrĩria korwo ndũnanyita kĩo kĩu nacio ihingũro
ninyi ndi nacio cia gikuo na cia kwa ngoma. Jesu riria akuire na akiriuka he cabi igiri oire, cabi cia gikuo na kwa ngoma, kuria ngoma thamaka na gikuo kiu. Uthamaki wa ngoma athondekete kuma Adamu agwari wetagwo wa kwa ngoma ri. Jesu ni aharukire kou na akionina akiwagithia hinya, na nikio umuthi maandiko matwiraga atiriri Jesu uyu twitikitie ri na tumburaga ri ningana muno ria maandiko maroiga atiriri, na ni wega umuthi tondu no nginya tugie na wira wa maandiko muno. Harero wate thiini wa Efeso 4 muhari wa 10 muhari wa 9 ciugo ici ati ambatire iguru ni cia kuonania ati ona guikuruka ni ikurukite guku thi kuriku. Ucio waikurukire nowe uria wambatire iguru o iguru muno nigetha aiyure kundu guothe, nigetha aiyure kundu guothe. Wathie thina-ini ono hana atia gweta rito ria Jesu gutire thina utoe Kristo na kuriuka kuria ariukire. Nyikenaga muno ingithia Amerika nyone murimu nyone daimono ndimegwetere Jesu ne yathikaga. Ingithia South Africa njuge thiini wa rito ria Jesu ngoma na imwigua ko. Ingithia Nigeria tondu matwathiete Nigeria ngari njeru ikarugama barabara na ndirathie ugakora ni mahinya ma ngoma ukameira guoko rito ria Jesu ikaruruma. Ugathie nyumba cia andu ukerwo ri uyu ri mwana ri tongijere akuthi kuhoera oimire Canada ena digiri gire mwana kiocio na nyina ndai na mwana ongi. Mwana ucio akomaga akohwo ni mahinya ma ngoma ndareigwa mathata mana. Ngithie Ngai akinjirwo atiriri hoera uyu muhoere na ngimuhoera kiheo Roho Mutheru ndari acoka kugwa hingo ingi. O kuria ndathie gutire kundu ritwa ria Jesu ritaiguagwo. Ndaingira nyumba ya mundu wina mahinya ma ngoma ugakora ritwa ria Jesu rikundiraiguo. Na nikio ngwenda kumwira atiriri kwina hinya thiini wa kuriuka kwa Jesu wa kunanga maroho mothe ma kirumi na kunina mauru mothe. Undu ungi ngwenda twaranirio muthi hingo tukuhoya tugaga atiriri Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Rira turagweta uguo ri ni ukuona andu acio mari maithe maitu ma witikio. Na ni ngwenda kumwira uu andu acio ri mari kiriko na Ngai. Hari undu ngwenda kumuthomithia. Ngai ndendete mundu witikitio ro uguo ndari undu oigaga. Ngai niendete mundu mekiriko. O tore umuthi mutumia ri muiritu na mwanake ri mangitwarana ri wendo ugieri ni makinyaga handu makoiga ni tugie kiriko ge ati nie ndi mutumia waku na we muthuri. Riu tau nie ndi hangihunjia ni mwende na bete eno irakimwa ndi na mutumia eno ni mutumia wakwa na haria ario nake ena bete eno na thiini wake ni aroiga ni wakwa na no eri andu atiriri kiiko gitu ri ni kiameke ndikoma ni kiameka iganai no ni ndimwira no igi atiriri kiiko giakwa na bishop ri ni kiameke no ona ni ndirikanaga twaikaririe mweri wa October 6 ni ndirikanaga njira gutiri ni uraririkana umuthi niguo wahikirie ni kuga atiriri ni uraririkana umuthi niguo twageire kiriko gitagwo kiriko gia guturania andu mena iriko irataukanira ati ni ngimarathie ona thie ruraya tutari nake ni kumenyekaga ni ndi mutumia twikiriko nake na ndire itheru nake Ngai okomutio mwamenya ndendete mundu matakinyite handu makagia kiriko kimwe na kingi na nikio maandiko maroiga atiriri Ngai arutaga wira na irikaniro thiini wa gucokereria maathani 7 muhari wa 9 maandiko maroiga atiri na hau ndana muthomera muno arero atiriri tondu ucio ri menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai owe Murungu uria mwihokeku uria uturagia irikano ciake iria arikanire na andu hau rurai wega
uria oturagia irekano ciake iria arikanire na andu ona tha hari aria mamwendaga na makamenyera mathani make o nginya njiaro ngiri. Uguo ni kuga atiriri kindu kia giatumaga Ibrahimu na Isaka na Jakubu matorie thi tondu andu a mari guku turi tirini uyu rioine riri ni riri andu aya ni andu mari kiriko na Ngai na nikio wonaga andu a ni undu wa kiriko kiu nikio gitumaga Ngai amenye gukurathima atia. Ngai kiriko gitumaga riri utaukire Ngai utaukirwo ni Ngai na Ngai agweterere. Taru ri kungitangathwo atiriri na kiume kigiukite ri ni kurathio kundu kuna Ngai ri uria twikiriko nake nio ni ngakorwo hau kiumia ri kana muthenya muna ri ni kuragomano Ngai ni undu uria twikiriko nake ri nioi ni mumenya nyumba-ini ya Ngai ni amenyaga kungitangathwo kwina mahoya ni amagoka kuri andu Ngai oi amatingitira to ni mari kirikanio na Ngai ni mui Ngai no akurathime muno tondu nioi na ni ataukirwo ati wehe maundu maku nake utagathukia na nikio rona rero atiriri ugira thiini wa mandiko Ngai ambiria utwara na mundu ta Ibrahimu mariko maraiga atiriri Ngai amwirira Ibrahimu etikira atiriri maundu meri. Undu wa mbere Jehova akira Ibrahimu atiriri thiini wa kiambiri 12 na riri Jehova akira Abrahamu atiriri ukira uthame bururi uyu tuire ume kuri andu anyu ukiume nyumba-ini ya thoguo uthi o nginya bururi wa ngakwonia na nie ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene. Riu nie ndiramaka tondu riri guku aroima aretwo thata guku aroima aretwo mundu murume guku aroima aretwo kirumi kana getwo gikuo matigea ciana na Sara no Ngai aramwita beime kuu oime akerwo atiriri ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene tamaka Ngai aramutua ri andu matangiciria andu akiri mundu mukuru Sara ndaheagwo ciana na ni merwo oka umai riu nie Jehova ri ni ngamutua ruriri runene na ni ngakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta nawe urogatuika murathimithania na riri andu aria magakurathimага acio ni ndimarathimaga ningi mundu uria ungikuruma ucio ni ndiri muturagia na ndiru nayo mihiriga yothe ya thi ikarathimo ni undu waku. Ucio ni Ngai waria kirikano Ngai kiuga atiriri ni kuri undu Ngai akoragwo naguo arenda gukwira nigetha akwire uria angigutumira akwire uria gwiciragia nigetha wathikari riu wambiria gwathikari Ngai one we wi mundu mugigia kiriko. Taru ha Bible igate nake Abrahamu agigithie otoria erirwo ni Jehova nathie kuwerirwo ni Jehova marigati nake Abrahamu mwari wa 6 agitwikaniria bururi ucio agikinya handu hetagwo Shekemu o muteini uria wetagwo mugadi wa More. Hindi yo Ngai nake Jehova mwari wa 7 akiumirira Abrahamu akimwira bururi uyu niguo ngahe mbeo yaku. Tamaka arero mbeo yake muthuri mukuru mutumia ndaheagwo ciana mena miaka iri andu matirigireire no Ngai araria atiriri thiini wa hakiri cia Ngai ri ni aturito igite mundu uyu niwe mbeo yake ikayura thi na etorie thi ni wega witikire kwamba kuigua atiriri Ngai ni kianjiciragia Ngai ni kiabangire. Ogora thiini wa kiambiri 13 mweri wa 2 hairo ati nake Ibrahimu athikari nake Abraham ari mutongu mono na indo cia thakame na fedha ona dhahabu. Nake muthuri ogwitwo Ibrahimu wathikira Ngai heruri ari naruo na mutikae kuhenio ni andu ndungiathikira Ngai thiini wa
kĩrĩkanĩro gĩaku nake na ũgatuĩka mũthĩni. Andũ nĩ matige gũtũhenia. Ngai wa Ibrahimu e muoyo. Ũyũ mũthuri agĩathĩka, ũrarĩ mũrume, ũretagwo thata, ũretagwo kĩrumi, ũretagwo mũragani, ũretagwo mũnini wa rũrĩrĩ. Ngai ndakĩmwĩta ithe wa rũrĩrĩ. Mũnini wa rũrĩrĩ rĩ, ndakĩheo rĩtwa rĩa Ngai ithe wa rũrĩrĩ. Ũyũ ũretwo saretwo mutumia murume ri, Ngai ndakĩmwĩta nyina wa rũrĩrĩ. Na Ngai amwĩta ũguo ri, kiugo kĩu kĩoimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mahana kĩo. Hagakĩrwo atĩrĩrĩ, chapter ĩrũmĩrĩire ri, nake Ibrahimu ri arĩ mũtongu mũno na indo cia thakame na fedha ona thahabu. Atĩrĩrĩ, Ngai wa Ibrahimu karĩ Ngai ũrĩkũ? Katari ũcio Ngai waku nani? Ngai wa Ibrahimu, mwĩta wa Ibrahimu wa gĩthemba gĩkĩ, na nĩ egũkũrathima. Ũngĩthiĩ Isaka, Isaka arerwo atĩa? Arerwo nake Isaka rĩ, na nĩ mũriũ wa Ibrahimu. Isaka ti woyũ nake. Harerwo atĩrĩrĩ, ũngĩthoma kĩambĩrĩria 26:1. Na rĩrĩ, bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu ĩngĩ thengia ĩrĩa ya mbere. Tareke tũthome. Ĩrĩa ya mbere yokĩte matukũ ma Ibrahimu. Na Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Filisti. Jehova akĩmũmera akiuga atĩrĩ, menya wĩikũrũke ũthiĩ Misiri, tũũra bũrũri o ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Akerwo atĩrĩrĩ, atũũre bũrũri na agĩikare mũgeni bũrũri ũcio. Na nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ng'aragu yakĩrĩ nyingĩ. No akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wathĩkĩra kiugo gĩakwa rĩ, na tondũ nĩ wanjigua rĩ, mwĩhĩtwa ndahete thoguo Ibrahimu rĩ, nĩ ndakũhe. Na ũguo nderĩte Ibrahimu rĩ, nĩguo ũgũtuĩka, tondũ nĩwe ũgũkua kĩrĩkanĩro kĩu. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mariko 12, kũu andũ marĩraga ng'aragu rĩ, kũu kwa na thĩna ũguo rĩ, nĩkuo Isaka arerwo atĩrĩrĩ, nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio nakĩo kĩmera o kĩu akĩgetha maita igana ma iria ahandire. Nake Jehova akĩmũrathima. Nake mũndũ ũcio ũrĩkũ? Isaka agĩgĩtũgĩra, agĩthiĩ agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Teke tũcokere hau. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra, agĩthiĩ agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nĩ mũramenya ndarĩ mũtũgĩru mbere? Mũndũ ndakoragwo mũtũgĩru, nĩ gũtua tuo mũtũgĩru. Nyitai wega. Mũndũ ndakoragwo ena indo, mũndũ nĩ gũtua tuagwo mũndũ ena indo. Nĩ ũndũ he ũndũ Ngai akwĩra wathĩka. Harĩ kĩrĩko na Ngai wathĩka, Ngai akambĩrĩria rĩu gũkũtuga, Ngai akambĩrĩria rĩu gũkuonekera, Ngai akambĩrĩria rĩu kuga hinya na ũhoti wake. Rĩu rĩ, mũkĩrĩ okuo, no tũratwarana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ngwenda o rĩu itanathiĩ na mbere ngũririkanie atĩ ndirahunjia ũndũ tũkũranwo, niĩ ndirahunjia tũtwarane, ndirahunjia tũtuĩke andũ megũthiĩ rũgendo hamwe. No ũigue kĩhunjio gĩkĩ gĩa kũrathima mũno, nĩ ũraigua gĩgĩgwaka, na niĩ ndirenda tũranwo, na ndirenda njikare ta mũhunjia atĩ ndakũhunjĩria ndũngĩhota kũnyita. Namba iria ngũkwĩrĩte, iria ngũkũgwetĩire namba 2, namba icio nĩ ngwenda ũirore wega mũno, nĩ kwandĩkwo screen-inĩ, no thiĩ na mbere gũcithoma nĩgetha tũkaranĩria nawe. Nĩ cia M-Pesa, tũnjĩtĩkĩtie mũndũ ũrathathaia Ngai nĩ arutaga igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, igongona rĩa kwaria mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ mũno ũrahoya, igongona rĩa gwĩtanio na maguta ma Ngai marĩa maratungata, igongona rĩa gũtũma kũgĩe na ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrĩa ĩngĩtũma wamũkĩre kĩama na wamũkĩre maũndũ manene kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũhoti. Namba icio nĩcio icio, na no ngũgwetera haraka mũno, 0706 75 3459. Ewe ĩngĩ nĩ 0727 400321. Na nĩ nyandĩke hau
ndikwenda turano nä ndå ndä rakå hunjä kaigå na nä ngwenda kwä rutä ra wä rutä re må no Ngai nä egå kå rathima ona paybill nä gå kå hengerekä rä ria harä a må thia-inä nä getha å thiä na mbere kwä rutä ra haya tå coke å horo-inä wa ngå kå heaga twä hamwe tå tikä rä kwä Isaka ndakä handa hingo ya ng'aragu Ngai rä ithe må ndå ke twarie ma må ndå ä kwendaga kå ra to kwä na ng'aragu athiä Misiri Ngai amå kani kaä må ndå karore må rathime ithe ndarora nä thä na no rä u Ngai amwarä ria amwä ra atä rä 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 u we ndå gå ikara ta ndå rä rä å gå ikara ta må ndå wä na kä rä ko na Ngai na nä kä rä kanä kä rä a ndarä tie na Ibrahimu na Ngai akä må rathima må no må no må no ugai må no harä a må rä to Ngai e muoyo Ngai e muoyo Ngai e muoyo Ngai e muoyo na nä kä o tå rona thikä rä ria kwä mathä na må ndå ageaga nä å ndå wa kå gio nä andå ona Isaka kä namo nä enja gä thima gä athikwo nä enja kä ngä nyingä gä athikwo no å ririkane må ndå må rathime ngoro-inä tondå kä rathimo kä ambagä ria ngoro-inä må ndå må rathime ngoro-inä ndacabũkaga no menye Isaka ona ciathikwo ndararia tondå må ndå må rathime ndatonyagio ndeto andå no mario mekwaria no ndå getä kä re ndeto icio igä na gä ikaro kana igä na kä gongona ngoro-inä yaku ona ciathikwo ndaramaka no rä rä ndå gå tå ra na thä na tondå gå tä å ndå kå ngä å ka må ndå wa thä ahote gå kå ruma Jehova akå rathimä te na nä kä harerwo atä rä rä thä inä wa kä ambä rä ria 23 mweri wa 22 harerwo atä rä rä harerwo agä gä thama kå u agä thiä akäenjithia gä thima kä ngä na kä u matigana gå kararanä ria na må thikä rä rie he gä thima harä å tonga harä nyå mba harä mburoti harä må gå nda harä gä ikaro harä bå rå ri harä igai å kå gä a narä o na rerwo atä rä rä na wakinya revo ä yo rä kä u rä wä nakä o rä gå tirä må ndå må gakarania nake agä gä twa Rehobothu agä kiuga atä rä nä tondå rä u Jehova nä atuoneire wä ikaro mwariä Jehova no igua ndarä naguo mbere nä kuonerwo onerwo nä Ngai å ndå magarå ma nä atä rä rä harä atä rä haha Jehova nä atuoneire wä ikaro mwariä hau nyite wega må no nake gä thima kä u na kä u matigana gå nake agä gä twa Rehobothu agä kiuga atä rä nä tondå rä u Jehova nä atuoneire wä ikaro mwariä na nä tå hambä ra bå rå ri å yå nä tå kå ingä ha andå rä mambagä rä ria thä no må ndagethahie å gä e kä rä ko na Ngai nä mwona ithima ciothe cia thikå iria igä rä ciathikä two Isaka ndarå gamire athirie o na mbere nä kä hakä rä må gambo wa kä rathimo ramwä ra atä we kå rä o handå rä kinya Ngai akå he bå rå ri waku gä thima gä aku gä a kå gacä ra na nä å kaingä ha thä inä wa bå rå ri Ngai aromå rathima na tå re amwä kaga wega he maå ndå ngwenda gå kwä ra wagä nä gwä ka nä getha Ngai atå re akå rathimä te Ngai atå re akwamå rä te Ngai atå re akå humbä te riri now nä må raiguire ngä ra andå atä niä nä ndä rahoera mä ciä na nganina irumi tondå mä ciä mweri yakirwo thä-inä wa magongona marutä two nä maithe maitå matarä ma kä rathimo bå rå ri witå mä ciä mwe neana thä na må ingä må no nä å ndå andå aingä nä metä kä tie kå rogithia mä ciä atä kä u nä kä o gä tina na niä ndä roigirio å tå tigwaka igå rä a gä tina kä u na må ciä wothe wakä two igå rä a gä tina kä u na å ndå wa Kristo Jesu gä tina kä u nä gä kue rä u må ciä wothe wakä two thä inä wa
igongona rĩa rutirwo rĩa kĩrumi, igongona rĩa rutirwo rĩa uchawi, igongona rĩa rutirwo rĩa ũru, mũciĩ ũcio nĩ ndoiga rĩu ũkũrwo na ũndũ wa thakame ya Kristo. Na gĩkorwo wĩ hau na mũciĩ wanyu he kĩgongona kĩa ngoma kĩaragia, niĩ na ũndũ wa maguta ma Ngai na Jesu ũrĩa ũtoretie gĩkuũ nĩ ndanina kĩgongona kĩa ngoma, na kumagia ũmũthĩ mũciĩ ũcio ndawohorithia na ndũkaigua ngoma icio rĩngĩ. Na ngũikorwo mũciĩ ũcio kũrĩa andũ matuĩkĩte airĩkanĩro cia ndaimono moragage arĩa angĩ. Tondũ nĩ thiĩte mĩciĩ ĩmwe handũ ndathire ngĩkora ndĩrahoya na he mũirĩtu woingĩrĩte ndini ya ũhoi wa ũrĩa mũũru. Mũirĩtu ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, Bishop nĩ ndakũrwo na acio maranjohete nĩ mathiĩ, no ndũkandige gũkũ tondũ maranjĩra njũrage baba. Tamaka oigaga arerũrage ithe, no mahinya macio ngĩmanina. Ngĩthiĩ mũciĩ ũngĩ ngĩhoya, anake erĩ mendaga kũũra, ngĩmanyita ngĩmoria mũrera. Anake acio nĩo maingĩrĩte kwa ngoma na maratũmĩrwo nĩ mahinya ma ngoma. Amwe makũnjĩra openly atĩ arenda kũraga nyina. Maũndũ maya andũ maraingĩra rĩ, ũgetagio thakame ya mũciari rĩ, reke ndĩmwĩre kũgĩkorwo mũciĩ wanyu kwĩ mũndũ ta ũcio na ũndũ wa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu na mamũraka marahetwo nĩ Ngai, angĩkorwo kwĩ mwanake kana mũthuri kana mũciari kana aniko kana o kana shoguo kana gukaguo woingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ ma ũhoi wa ngoma, nĩ ndanina mahinya mao na ndakwĩra okorwo nĩ wetĩkia harĩa hothe marĩ gũtirĩ no mũgũtigara. Mahinya macio nĩ ndamaharagania na ũndũ wa mwathani wa kiugo kĩa Ngai. Mũciĩ wanyu rĩ gũtigũkuo rĩngĩ, mũciĩ wanyu gũtikwonjwo rĩngĩ, gũkoretwo gũkĩgĩa na ma accident mataramenyeka, nĩ ndakanja accident icio, gũkoretwo ciana igĩciarwo igakua, gũtirĩ gũkua rĩngĩ, na mwana wothe mũciarĩte nĩ ndamũkama thakame ya Jesu, na ndoiga ona arĩa mũkaheo nĩ Ngai nĩ ndamakunĩka thakame ya Kristo. Na rĩu mũciĩ wanyu torĩa mwathani erĩte andũ a Isiraeli make mĩrango yao thakame nĩgetha mũraika wa gĩkuũ akahĩtũka, nĩ ndahaka mũrango wakwanyu thakame ya Jesu, nĩ ndahaka mwĩrĩ waku thakame ya Jesu, nĩ ndahaka mũthuri waku thakame ya Jesu, nĩ ndahaka mũtumia waku thakame ya Jesu. Nda yaku ĩyo yohetwo ndũgaciare nĩ ndamĩhaka thakame ya Jesu. Mwĩrĩ waku ũcio wonjete mahĩndĩ macio maratura ndamaka thakame ya Jesu. Kumagia rĩu irumi ciothe ituĩkange na kumagia rĩu ũkĩra wĩtware, kumagia rĩu maitho macio maku matarona nĩ mambĩrĩrie kuona, kumagia rĩu ciana ciaku icio ciũrĩte nĩ icoke mũciĩ ciĩna mawĩra na ciĩna hakiri, kumagia rĩu irumi icio ciohete anake aku hakiri ithuhukeithie piũ, anake aku matuĩke andũ a bata, airĩtu acio matahikaga. Ngai ndahoya mahonokie, okorwo nĩ matharagia matigotharia rĩngĩ, nĩ matuĩka airĩtu matangĩtũmĩrwo nĩ arũme ũru, nĩ marekerwo mehia motharia na rĩu maheo athuri ama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ngai nĩ ohotithagia andũ ake, na ũndũ ũmwe ndĩroiga nĩ ũyũ, no nginya mĩciĩ ĩkorwo kuma kwĩ irumi. Kwĩ irumi mĩthemba mĩingĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũkuona kwĩ irumi cia twĩtaga irumi cia mbeca, atĩ mũndũ ona angĩgĩa mbeca acoka agacoka harĩa oimire, ũkona wanyita ngiri 100 wĩcirĩtie nĩ wona kĩrathimo ũgacoka cigaikaranga igathira, roho ũcio wa memenyi ndũgũthamaka moko-inĩ maku rĩngĩ. Wona mbeca icio ũrute gĩcunjĩ gĩa 10, 100 gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ciingĩ 10,000, waruta icio ingĩ nacio ũcige mbere ya Ngai, wambe Ngai akuonie na agũtongorie, akuonie arakuheire ci ciake, tiga kwenda kũgĩa tamaa ya gũtũmĩra mbeca o ũguo. Ũhoro wa gũthamaga wĩ nyũmba ũikaraga handũ, we ndũrĩ handũ ũingagĩra nyũmba ũgakindĩria, ona yaku wakaga, ũkona wakire nyũmba na nĩ yaku na nĩ wathamire, ũkona nyũmba ya gũkomba ũingagĩra ũkokĩrwo nĩ majirani. Ndoiga ũũ, Ngai akũthiũrũrũkie na mwaki wake, na tuna tuothe tukurumaga nĩ ndatũtumia na thakame ya Kristo. Kũrĩ angĩ ũkoraga wandĩkwo handũ no ũkoraga wa mbere kũbutwo. Ndoiga ndĩ mbere ya Ngai, kĩrumi kĩu nĩkĩo ũrathikĩrĩria na niĩ ndĩ mũnabii, kĩu kĩrumi nĩ gĩathira. Ũrĩa andĩkagwo ũkahana Jusufu aingĩrie gwa Potifa, kĩrĩa gĩothe gĩgera moko nĩkĩo kĩarathimagwo. Aingĩrĩte ngombo no matiamenyaga we nĩ wa gũthamaka, akĩnoti aigĩra ngũkũ moko ikarathimwo, ngũrwe ikarathimwo, ngamĩra ikarathimwo,
kinya gĩtuĩka mũramati na nĩwe mũnene wa indo ciothe, ndahoya upako ũcio ũgĩe naguo na gwĩtĩkĩrĩka. Ũhoro wa mĩrimũ ĩtarahona, ugakora tarĩu niĩ gwitũ ndonire gwitũ kũrĩa maitũ oimĩte, ũkona ũcio nĩ mũthuri nĩ ankomwe kansa nĩ agĩa nayo ya mahũri na akua, ũyũ ũngĩ nagĩa kansa, ũyũ ũngĩ akagĩa. Niĩ nderire atungatĩri tũthiĩ kuo tũgĩkanja ikuũ ũcio, tũgĩkanja thĩna na tũgĩkanja kĩrũmi gĩa kansa. No ũtarona kũngĩkoteka atĩa brother ĩmwe kansa, ĩwe ĩngĩ kansa, sister ĩngĩ kansa, no ũtarona ũti mũrimũ tu nĩ ngoma, nĩ twacikanja. Roho ũcio ũceraga kwanyu ũkoima harĩ baba mũkũrũ, baba mũnini, irumi icio nĩ ithire na ũndũ wa thakame ya Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũhoro wa atumia gũkorwo wakora tarĩu atĩ gũtirĩ mũtumia kwanyu hikaga, ĩyo kĩu kĩrumi nĩ ndakenina na ũndũ wa Kristo Jesu. Gũtirĩ kwanyu mũndũ ũgĩaga ciana, mũgĩa mwana ũmwe, o mwana ũmwe peke yake, mũtigĩa ciana makĩria ma mwana ũmwe. Rĩu hingũkai, ciana cianyu nĩ hingũke, gĩai ciana nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũikaga na guoya tondũ kwĩ mũndũ kwanyu woigire atĩ nĩ amũruma, atĩ mbarĩ ya ng'ania matikahika. We ũkuĩte mũgambo ugaga mbarĩ ya ng'ania matikahika, nĩ ndaũnina na ũndũ wa thakame ya Jesu nĩ mekũhika. We ũraigua ngoro-inĩ yaku nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩarĩtio gĩa kũmuoha, nĩ mũndũ warĩ na ũru wa ngoro, rĩu ũhoro ũcio nĩ waninwo nĩ thakame ya Jesu. Tathikĩria andũ arurumũka na mũtaũkĩro wega, nĩ thakame ĩrĩkũ ya ĩna hinya? Nĩ thakame ya mũndũ kana nĩ thakame ya Kristo? Nĩ ĩrĩkũ mũgwĩtĩkia? Nĩ thakame ya mũhĩrĩga kana ya Jesu? Ndoya ya Jesu ndakunĩka thakame ya mũhĩrĩga, nĩgetha rĩu mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ũhoro wa kuonaga accident, reka ndĩmwĩre, kwa ngoma gũtirĩ accident. Kwa ngoma nĩ mũbango kũrĩ. Ũngĩkona nĩ wona ajali, ũmenye kũrĩ we nĩ gũthitũka nĩ kĩndũ gĩoka, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũbango wa ngoma. Na angĩkorwo nĩ ũkĩtwo ũkĩona accident ũguo, kana ũkona mbara irarũmanĩrĩra, rĩu nĩ ndacĩ maroho macio manjigua, maroho macio na marebangĩte mathiri marĩa nduma. We tũra muoyo mĩaka yothe ĩrĩa Ngai akũigĩire, mĩaka yothe ya kĩrĩkanĩro ũgĩe nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ wega ume thĩna-inĩ piũ na ndũgũcoka rĩngĩ. Ũndũ ũngĩ ngwenda wongerere nĩgetha ndũkanathĩne, nĩ ngwenda ũgĩe na kĩo, ndũgakome. Kũrĩ andũ rĩu mena ũgũta, ndĩrathiĩ na gũkũ Mũrang'a, ithuĩ tũgĩkũra mĩaka ya hingo ya Kenyatta, mĩgũnda yarĩmagwo ũrĩa Ngirigaca oigaga, gũtirĩ mũgũnda ũtoimaga mbembe. Wonaga mũndũ tũratema mĩtaro, Ngirigaca agatwĩra handa yũ. Rĩu ndĩrona andũ marahanda mbembe tarĩ kũhura mbeũ oro ũguo. Andũ nĩ ta magire kĩrĩgĩrĩro. Ndĩrakwĩra okorwo nĩ mũgũnda wĩnaguo, handa mbembe ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhandwo, handa mboco ũrĩa nĩ kũhandwo. Ũkĩra tene ũrute wĩra na kĩo ta mũndũ ũrerĩgĩrĩra kũrathimwo. Tigai ũgũta. Ngai ndarĩ arathima ũgũta. Mũndũ arokĩra agaikara thĩ, no ng'ano ũraria. Na nĩ mũĩ nĩ kũrĩ roho wa ũgũta ũgĩaga hakiri cia mũndũ, ũgakorwo ndũndũ ũreciria. Angĩkorwo ũkagĩra we ũkaigua ndũndũ ũreciria, ndũrĩ kĩndũ ũrona, nĩ ndakũnora hakiri ciaku. Kumagia ũmũthĩ Jesu ũrĩa ũtuaga meciria ma mũndũ gĩthima kĩ muoyo nĩ atue meciria maku ũguo, na Ngai nĩ agũkũrathima mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda wongerere na nĩ wa bata mũno, nĩgetha Ngai akũrathime, ngwenda ũmenye ũũ, gũtirĩ mũndũ ũciagwo gũkũ thĩ mũtongu. Andũ mokaga thĩ, andũ nĩ mokaga thĩ magatuĩka itonga. Nĩ kũrĩa ũthiĩ ũthome Proverbs 10:4, thimo 10:4, na ũthome thimo 20:29. Ũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arathimanaga. Nĩ ngwenda ona ũthome gũcokerithia Maathani 28:12. Ngai nĩ egũkũrathima mũno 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũndũ ũrutaga wĩra angĩkorwo we ndũkũruta wĩra. Angĩkorwo igahurumbarũ harĩa na ndũgũkĩrwo mĩtindĩke ũkamĩkorwo hau.
Mundu waigira ati nothing works. Guti undu rutaga wira if nothing works until you work. Ni wega mundu kuruta wira Ngai akurathime muno. Undu ungi wa keri no nginya wicirie. Tiga kwenda guika na meciria mataratumika. Meciria maria we namo ni kiheo kinene muno. Wiciria kwi mwiciriria taru andu amanywa pangi na andu aria mareretwo na meciria ma kuingira kuinganirira matiota gwiciria meciria matheru. Urona mundu areciria thina, ureciria o mauru kinya ugakinya handu kaigwa to kwiyuraga. Urona mundu agiaga igana kana mwitanirie cingi 20 aigwa te kwiyuraga. Ndrenda ukorwo wiciria meciria mega, tumetaga creative mind. Ureciria wega, meciria maku to mena taranda makagundura undu ungika na ukarahuka. Ni wega muno kuoya ihinda ugeciria. Undu uria ungi wihoke Ngai, wihoke Ngai. Andu aingi ni metikitie Ngai, no ti andu aingi moi kwihoka Ngai. Reke njokere. Andu aingi metikitie Ngai, no ti andu aingi mahotaga kwihoka Ngai. How na githungu atiriri, many believe in God, few trust in God. Riu ri ni wega wihoke. Kwihoka ni kuga atiriri, nie ni ndihokete ati Ngai ndari hingo angindiganiria, Ngai ndari hingo akaremwo ni kundathima. Undu uria ungi eterera Ngai. Ndukae gukua ngoro, ruta wira na kio, no menye atiriri wathie na mbere na kio kiu ri kuri o handu Ngai ariuka. Ndukae kuruta wira utari na kio. Undu ungi wa bata muno gutuma mundu ime thina-ini ni uria waragia. Kanua gaku gacenjie. Ungaragia irathimo na kanua gaku karagia uria Ngai aragia, ni ukurathimo. Haragwo atiriri, ciugo iria waragia ciitaga roho wacio. Ciugo iria wiraga mundu ciitaga roho wacio. Ungikorwo muthe mutumia wa mundu, wira muthuri waku atiriri na muthini, ngaroia itha wa ngaroia kana itha wa maina, nie ndirona Ngai no egukurathima. Kiugo kiu ni gieta roho wakio. Ungira muthuri wa mutumia waku kana muthuri waku mwira atiriri, nie ndirona Ngai agikuhia ngari. Kiugo kiu gieta roho wakio. Na mundu wakiigua ni ekuigua piu, no nyende kugia na ngari iyo toguo mutumia wakoiga. Ni wega kwaragia kiugo. Ni kuri thi ya maroho. Ungeria kiugo kia kirumi kana kiugo gia thina weta roho wa thina, aria uria Ngai aragia. Undu ungi wagio ni gwika, tuika mundu wa ngatho. Gia na ihinda ugatara irathimo no ukaruta kigongona kia ngatho. Ndukana tuike mundu o wa kwamukira. Ona rimwe ri utari na kindu, cokia ngatho, cokia ngatho. Ngai ni endete mundu wina ngatho. Undu ungi ugutuma umathina-ini, wihokeke thiini wa mihothi ya Ngai. Kwi mihothi ya Ngai na ni yonanagia piu kana irathimo ciaku ni igutura. Kaini na Habili uria mathire mbere ya Ngai marikio kuheo mawira, niguo onanagia kuna kana wira wa mundu ni ugutura kana ndugutura. Haya, undu wa keri, mundu athie mbere ya Ngai niguo uria uthiaga kigongona-ini no uria wihokekete utari no hinga, niguo onanagia kuna ati we kiria winakio ni gia kirathimo ti kia ruo. Ni mwe ni kuri utonga wa ruo na ni kuri utonga utari ruo. Maandiko maigaga mundu wa Ngai, kirathimo kiria Ngai ahea mundu wa Ngai gitumaga atonge na gutire ruo rugia no tongo ucio. Ni wega mundu agundure hatari na itheru ati Ngai ni endete gitio giake. Ungithoma Malaki 1 muhari wa 6, Ngai oraga atiriri, kia gitio giakwa. Take tuthome maandiko macio tukirikia riu. Thiini wa Malaki 1 muhari wa 6 harerwo atiriri, haya githe mwanake tigutea ateaga ithe, onayo ndungata igatea mumiathi. No riri ona ndakorwo ndi muciari wanyu giteo giakwa gikiriha. Ningi
ndagikorwo ndi mwathani ri gwitigirwo gwakwa gukiri kuriku no inyuiri muragia atiri tumenereirie ritwa riaku atia githi mutindutagira irio iria ithahu kigongo-ini giakwa mugacoka kunjuria atiri tukugwatitie thahu naki githi tigutwa mutuite ati metha ya Jehova ni nyarariku tondu riria mundutagira nyamundu mumu ituike cia ihaki mugaga hatire uru ona riria mukundutira nyamu iria ithua ona iria ndwaru mugaga hatire uru ni wega mumenye kigongona ugithi kigongona-ini nikionagia kana kirathimo kia kigongona kia kiumaga mundu athie wira ri winakio rekei tutuike andu etikiriku oko ni gicunjĩ gĩa 10 ketwo atia rehei gicunjĩ gĩa 10 kĩiganĩire andu ingĩ marutaga mũcara tu no ngĩmwe ngiri iyo ni akuria wamwe maguta ma ngari ni ma ngari Ngai aretia nie andu aria mokite makanjira Ngai akaja bishop duta hitho no guorio wa gicunjĩ gĩa 10 heritwo rehe gicunjĩ gĩa 10 kĩiganĩire na ndirarikana mwana kamija kuruta uguo ni taukirwo ni Ngai kuga kĩiganĩire ni kuga atia mwanake ucio uri makija bishop ni makito ni Ngai muthenya makija edido ona faida ya shilingi milioni 4 riria andu marautirĩ na mbeca ni gwarathimo muno to handikitwo ngumurathima mwage wa kwiga irathimo na ni ngaruma memenyi ni undu wanyu mithabibo yanyu ndigaita matunda iretare kinyu thoma Maraki 3 mwari wa 8 kinya 12 ndahoya umethina-ini na ni oroima riu na ni ndamhoire umethina-ini na mroima oro riu tondu ni ngwitana iguru Ngai ni akumurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwana wa Ngai uria turaga moyo itanahoya ni ngwenda kumuririkania na mbere itu iria tumatutwarane wega twaranirie gutumene message guthikiririe guhoere gurathire maundu manene ukahanda ukaruta igongona ukarathimwo namba ici reke ndicokere rora wega oya karamu andike wega ni 0706 7 5 3 4 5 9 nambio ni namba njega kethome wengi 0727 400 na ni nyandika screen ni wega andika na ndukae kuriganirwo ni gutuga Ngai ndukae kuriganirwo ni kuruta gicunjĩ gĩaku na igongona rĩaku ni njũĩ piu ni njũĩ ndungata Ngai we muoyo pay bill na mumitumire muno ni ya kirathimo business number ni 247247 account ni riri ni 141516 kana 141516 ndumiririe no ndahunjia na ingĩ nyingĩ no cione thĩinĩ wa YouTube ya Bishop Peter Gatimo nĩ wega mũno woya thimũ thiĩ hau one tondũ ndũmĩrĩri ici na ingĩ nyingĩ nĩ ũgũciona na nĩ tũranagĩria nawe na Ngai nĩ egũkũrathima mũno mũno nĩ ngũgatha Ngai tondũ haha ndĩ nĩ ngũhoya nĩ ũkũhona haha ndĩ ngũhoya nĩ ũgũkũrwo already irumire ngũcithinirĩte ciothe rĩu thakame ya Jesu nĩyo ndĩrenda kwaria ũhoti wayo thĩinĩ wa ũtũũro waku na nĩ ngwenda twĩtĩkie mwathani na hinya wake wa magegania na nĩ egũtũrathima nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi tondũ nĩ atwendete rekei tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndarũgama na kĩhoto gĩa atĩ Jesu nĩ akuire ruo rwitũ na kĩeha gitũ agĩthiĩ nakĩo mũtharaba-inĩ
na ndio igire orona wathira ni arwite bara ya mauru na akarwa bara ya maruo na ndatha makande mbere ya Ngai thina wa ruo thina wa mirimo thina wa gieki thina wa nduma thina wa mundu gutura weru-ini atoe njira na wakinya muthia na riu Ngai mwega ndumire njira andu me thina-ini na riu no ndu wa hinya wa Ngai na thakame ya Kristo ni ndatuaga ngacio gieki ngacio rimo ngacia gukaukirwo cia gutura uthirukaga handu hamwe riu Ngai akwambararie utheri wa Ngai ukwarire riri wa Ngai ukumirire irumi cia muhirega na cia mehia cia saitana cia andu itwekange ciothe na ihuke riu wamukire gwitikirika bare kinye muthia kuria wikitio Ngai akurute marima macio maithori urarira Ngai aguthambie ruo raigua Ngai arunine thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngwenda hutia ruo rwarite ni ndatuma hinya wa kuhona thiini wa mwiri waku maitho mahone ciega ciothe ni hone githuri kiu ni kihone ngoro ni hone murimu wa cukari ni uhuke Ngai wa ndungataga hinya wake ni ukuingira no hone riu okera witware Ngai akuriukie kuma kuria ngoma rakuragite na undu wa kigo kia Ngai ndakuhorithia we utahonokete amukora iguru Jehova rekero mehia make no tureira thiro na ithuro irahaniriirie umutigithorira waganu na riu we utahonokete riu no wahonoka na ndukehia ringi ndukunywa bangi ringi ndugutharia ringi ndukurumana ringi na mauru maku magathwa ni mathira ruta wira wa Jesu no ge no hotani wake thiini wa itwa Kristo ni ndarathima andu ayo the merorera ndabaria moko ndarathima bũrũri wa Kenya na thayo ukure kuma kuri oragutukanirwo na horo wa thina na horo wa guoya bũrũri ũngĩ ũtonga wa indo ũtonga wa mbia na ũtonga wa wĩtĩkio na Ngai ũtungate ndathima inoro mwathani thiini wa Kristo Jesu wetu hawe amen. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ona ndirakuja ndirathogothania tondu ngithogothania pai ciaku itikuma wega na rias na mikunjo. Siwezi kutamani nirudi kwa kasi kama hiyo. The same mtu kama tena huyo nilikuwa namfanyia amefungua biashara, hana barua.
shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Salaam. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Wali kũrĩa kanithe yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokere wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Korwo kuri gerio ria na gitoria ngoro yakwa ni gerio ria gweterera indo wika kiumerera nako no nekia gakinya ria ngutha makirikaniro ukiuga ukiciragia meciria mega na magayo kioneki no kere kinyanira tondu ni getagerera ihinda rigikinyanire nayo ndio negekera wira tegai ni wadana tondu mifango fangaga iguru ria kwani mihokeku nino ni wiki joe mifango ria ni kufadire ti mifango ya uruwe tene maundu maria mega nyigai gukiomereria goreyo ya kwihorere yeterere kunoria jekagira ya matiokaga kioneki okere kinyanira tondu ni getagerera ihinda rigikinyanire nayo ndio negekera wira tegai ni wadana tondu mifango fangaga iguru ria kwani mihokeku
na nä magai arotwä wa kå mä rä ria ngoro iria ciothe ciå nä hinya rwä mbo rwega må no må no rwa må ndå wä two Sammy K Apostle Sammy K nä thengi må no nä ndå konyitanä na ithuä mä tambo-inä no mä hå rania Inoro TV tå kå nyita å geni må no makä ria nä twakinya ikereka rä a kerä rä rä a tå rä taga uge wa mbeå njithä å må thä arä Happy Father's Day kana arä Father's Day tå kenda gå kå ngå ä ra amababa aitå kå rä guothe må ngä korwo må rä nä tå mwendete må no ngai wa moya må rathime na må ige ho mä aka mä ingä DJ Covenant. Yes. How are you? Happy Father's Day to you. Happy Father's Day. Na ni ndina kauru ndi mundu mukenu. Ndakwira maundu maria ni ndakorwo ngitumirwo nginya ndumiriri nginya ni irangenia muno. Tariu hena imwe ndona yacugira ngui muno na please mutigae gucugira ngui uguo. Murato witu wa Dr. Kamau wa kuria Lanet. Anjira atiriri. I'm your father figure. Please nitambue. Asa mutigae gucugira ngui uguo ningi. Kwanza cio kama waku Lanet re. Ni arata na heiro na kahe. Koguo congratulations mundu gwetwo Dr. Kamau kuma Lanet. Wa kuria Lanet. Na by the way riri ona murata wakwa ri na ni kumuhe pole no ni thaici mwanake wake ni arakiumire thibitari etagwo Victor Shege Jogona ni aragwite agithaka mubira aragwa raunika guoko no sad ni gwagwire no Monday ni ahetwo rutha ni mwana wa muthuri nyendete muno etagwo Jogona wa Cascade na thaici akiri mucio na Jogona wa Cascade Happy Father's Day. All right na mafafa there mamenyagirira twana twanyu na mukamenda na mukamafundithia na njira ya mwathani. Happy Father's Day ni tumwendete muno makiria ithuwe aretu tata na heiro ni gukorwo na mafafa aitu miturire-ini itu ri ni tukenaga tuona uria mura treat ciana cianyu na tukagoca Ngai muno na ngi kuona nginya maithori mageitika ni kuona wendo wanyu kuguthi na mbere na gututumira video yaku ugika na mwana waku kaundu karia endete hihi mugithaka game mugeka kaundu ririkana namba itu ya WhatsApp niyo 0719 644 446 na leo DJ Covenant re yes tutia kigenda baratha ekegwira guku studio tuko na wageni ai na turi andu akenu muno tondu umuthi ni muthenya wa real celebration na tu rekegwire umuthi ni tukuigua mawoni tofauti niguo na tukakena muno ni gukorwo tujoinetwo ni baba aitu na aria turagikungwira baba ni kuri ngao shandu o representete aria maragira mababa ni thengio ni ndu wa guturera na tuwe DJ Covenant hatari kupinga ati baba niwe okoragwo ari mwendwa wa mbere hari mwana wa kairetu na okoragwo ari superhero wa mbere wa mwana wa kahe koguo ni andu afata muno miturire-ini itu na ni tumendete na ni joy ngao shandu uria we studio muthenya wa muthi ni egwikirithia ndeto yo mukonde tondu ni akinyitetwo ni akireretwo ni baba wake wega ngamunyita ugeni muno mitambo-ini karibu thengio ni ndu wa gukinya dining room itu Nejwe hatire na tuigio no turoka baadaye na nginya gacai ino ni table room itu na ni thengio ni ndwa guka gwetikira guka ndenda twambiririe haria na ithe wa King'ori bwana Isaac mwathani agocwo ndenda urore kamera ino yandikitwo imwe ni uramiona ugeithia mundu wi mucii umwira hihi uria wetagwo uria hihi wekaga na kuria umite na kana wi ithe wa mundu ni wega muno na ndacokia ngatho ni tondu wa opportunity niguo ya korwo twitite guku nigetha tuhote kwaria na kurugama ithenya-ini ria baba aingi aria mekuo na aria makorwo marugamite wega na micii tondu micii ndingirugama wega hatari kiga kimwe na baba ni kiga kimwe kia mucii maritwa makwa ni Isaac Ndungu King'ori
na njikaragira kuku gwitwo kahua na biashara ndutagira haria he gwitwo Kamakis na ndoka muthenya wa umuthi nigetha njaririe kana na njaririe muthuri na njaririe mutumia njuge muthuri no abata niguo ma thini wa mucii na ngikorwo atari ho mucii ucio ti complete wega riu ndirona ni uthire oguthie no njetikirie ngutinie oro hanini nigetha ona yangi makige kamwe kigakwaria no ndaigua wina content ni turacoka hariwe kaida gatari kuraihu ndona ni ukundeithiriria muno muno makiria reke twambe tuthie hari jamba njithi e studio ire representete Mbeu Njithi no Mbeu Njithi uke Wea bota gaze msimamo. Next to you mwena waku wa umuthori ni hari jamba njithi hau na ndiramenya wira wake ri ni ukuhiriirie ucio rutaga reke tumumenye marito make Mwathani agocwo. Yes, Mwathani agocwo muno. Amen. Marito ugetwa atia? Jitagwo official names kana M-Pesa names ungienda kundumira no nguhe namba yakwa. Lakini ritwa riri andu manjui muno jitagwo DJ Mems. Na I love the Lord. Amen. Na I'm a father. Niguo. Na ndakena muno ni gukorwo haha Inoro TV. Ni ugutwira ukoretwo uri baba ihinda rigana atia tugicokereria. Miaka mingi. Miaka mingi tugicokereria. Reke twambe tuthi hari muthuri ucio. Tugithi he muthuri ucio ri. Ndirenda tondu ni uga ni DJ ri. Oke haha na ni njikare haha ri. Yani twambe tugarurukane otha ici. Kwa ihinda riri DJ Covenant ri. Kwa ihinda riri reke ambe ikare hau tugithi break ya tutware break. Niguo. Sawa sawa. Hatikire na thina. Ai hatire na thina nigetha tuigue wira ucio atwira rutaga ri ka niguo tuigire mugongo. Ndina demand muno. Sawa sawa. Alright, reke tuthi hari muthuri ucio bado we guoko-ini gwaku kwa umotho kunguhiriirie nigetha tumumenye na ngamenya aumite rware. Bwana David Tukwega muno. Mwathani agocwo. Rora kamerere ni ronere na buru muno. Umirore. Ndumirore tayega. Ugeithie mwiroreri we muci umwire maritwa maku na hihi kure umite na kana we baba. Alori aria me muci aria ndigire kuria mwena na Rumoro. Geithikai muno. Ndanie maritwa makwa ni David Mariga wa Muriithi. Niguo. Ngoretwo ndi mwarimu wa kahinda kanene ta miaka 38. Koguo nderete ciana nyingi. Urerete ciaku na ciangi. Ciakwa na ciangi. Kabisa. Ngarera Karo, thina wa Karo, thina wa Muriithi, thina wa Macharia, na gukae wa Devina. Yes. Acio ndinde marerete. Na ngabanyitirira piu. We guka. De guka. Asante. Tuguthi na mbere tukimenya guka ekaga ati hari ciana ciake. Na niki atakoragwo ari hash muno kuri tucucu. Muno uri ari hash na ciana ciake ni tukumenya niki gitumaga akwa akiendete agitunia tucucu muno. Reke hari gao shaudi guku studio Mwathani agocwo gao shaudi. Ni joe nduri mugeni hari maitho-ini mando no ni wega umere uria wetagwo kuria umite na ni ati hihi wikaga we nduri baba we no ni uri baba waku uria waguciarire ni ukumutambura mitambo-ini please rora kamera iria yandikitwo imwe akiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai nie njitagwo Mary Lincoln na ndi muhonoku ni kuina nyinaga na no hunjagia ni njukite haha muthenya wa Father's Day ngiuka ndiri baba no ndi muiritu na ndi mutumia ureretwo ni baba mwega na nikio giatuma njuke nigetha njuke ndimere happy Father's Day na njuke ndugamirire airitu na anake yani Mbeu Njithi iria ireretwo ni athuri niguo makiria wow ni thengio muno tugakorwo tugikungwira mababa aitu na tugakorwo tukimenya ni andu a bata muno muno makiria no tukamenya ati ihinda riri kwanza ruriri-ini rwitu ni kuri no kunderwa mababa muno tukaiguaga uyu etagwo kinuthia wa Wanjiru na nie ndi wa Muthoni tukarigu mababa aya ri mathire ku nigetha tukimenye ndeto iyo ri ithe wa King'ori mababa niki mathire ku kai kuri no kunderu ukiriire ha reke njuge ni wega o mundu amenye thini wa thino riria twarehirwo ni Ngai twarehirwo na mundu ari ithenya riake niguo na o mundu ni agirwo kurugama haria he hake niguo na ababa ni marutaga ruru njega muno na riria baba ekurugama haria he hake ni ateithagiriria family yake kuhota kurugama na kuhota kwimenya wega
riu ni wega rĩrĩa tũrari ũhoro wa baba arĩa makoragwo hihi matekũririkana wega atĩ makonaga mũtũrĩre tarĩ o kawaida ũgĩthiĩ na mbere ũtarĩ na ithenya rĩake makamenyaga hau he handũ hakoragwo hatarĩ complete no the moment mundu wothe arũgama na arũgama ithenya-inĩ rĩake ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra na ũgakenia Ngai tondũ Ngai nĩendaga akĩũmba mũndũ ena kaũndũ arĩ nako nĩamenyaga atĩrĩrĩ combination ya baba na mwana na mutumia na society nĩ njega maitho-inĩ make. Amen. Yes. Wow, nĩ thengio muno. Reke tũthiĩ harĩ Mr. David warĩ mwarimũ ihinda inene muno watwĩra mĩaka 38. Sure. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũtũnganĩte na ciana itarĩ na mababa na ũgatuĩka baba wao. Hihi nĩ rũgano rũrĩkũ muno muno rũrĩ ruoraga ngoro yaku ũgĩcemania na mwana hĩndĩ ya mĩaka ĩyo yaku ya gũtuĩka mwarimũ? Hele nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo thikũ ici. Yes. Na ũrĩa ndĩronaga mĩaka ĩno ya thutha nĩ atĩ ciana nyingĩ ũguo ũragweta ciĩtagwo Kamau wa Wanjirũ na nĩa wa Abũmbi maũndũ ta macio. No mahinda marĩa marĩ ma tene ciana ona nĩ ciaitithanagia na mamawe na rĩu ciana iraitithania mũno na manyina. Koguo father figure kahinda-inĩ karĩa gatene nĩ anyitĩte thing'a mũno tondũ mwana ona atarĩ na ithe tũkiuga tha ithe ũcio mũciarĩte nĩ ethaga figa ka mũciari nĩ ethaga mamawe rĩu ciana ndithiĩte ikĩũraga ũkona itirĩ na grip takia mwana kĩa mũndũ mũrũme kĩa kahĩĩ ũkona kĩenyenyete mũno mĩaka ta 26 thomithĩtie mwana na ngacirera mũno no imwe ndiga gũthiĩ gũkinyĩra igakwĩra atĩrĩrĩ ko tangĩtuĩka baba in fact ndĩngũririkana mũrutwo ũmwe agoka akauga we nĩwe baba na gacoka agetha mũtumia ũngĩ mwarimũ we nĩwe maitũ tũrarora na kũu thutha ka twathiĩ gũkinyĩra maũndũ macio rĩ tukona ciana kũrĩ na father nĩ absent in most cases na mũno tukĩciria kana wenda mĩcemanio ta ya ciari ũkona atumia nĩmo maroka mũno maithe nĩ absent koguo no njĩte kahinda gaka njĩra maithe tondũ tarĩa twathiaga nĩ ndingĩririkana mĩaka yothe ngĩthomithia mũcemanio wothe wanetwo cukuru nĩ ndathiaga twagĩthiĩ na nyina wa twana rĩu nĩ twanyitanagĩra kũnyitanĩra ũguo no father nĩ araga mũno mahinda-inĩ maya nĩ araga mũno na aciari ona njuge arĩa matakĩrĩ ahiku ũkona matirenda kũrirĩti mwana ũcio kũmũhandova again na father figure ithe wa King'ori we muhuri biacara niguo na nĩtũrona ababa ingĩ marauga rĩu githiti gũcaria ndĩracaria nikio itaroka visiting cukuru nikio na ciana ũkaoria he wewe njoki unenehete mũigana-inĩ na mamu wanyu tondũ ona ndũraririkana ũrĩa aiganaga ũngĩmera atĩa tondũ we wĩ mũhũri njorua wĩ mũhũri biacara njorua no ciana ciaku nĩ ũkoragwo cigĩte hakuhĩ nawe nĩ atĩa wahotire gwĩka ũguo? Reke njuge mũthoni na njarĩrie mũthuri wothe atĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na mwana waku wa kahĩĩ wa kairĩtu kana ũkorwo ũkĩona time thĩinĩ wa family yaku nĩ ũndũ wĩ bata mũno tondũ nĩ ũtũmaga mwana ũcio ciũria ingĩ angĩyũria cikaga anja akambĩrĩria kuonaga role model ya kwĩruta nake ya kũmenya ũrĩa angĩka either agĩrĩrie makĩria kana afuate ũguo arona no hatarĩ na role model hena ũgwati tondũ hihi role model iria ciĩkuo nĩ mĩthemba mĩingĩ tondũ okorwo mũndũ ũngĩ akĩũrĩire maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ rĩngĩ mega na mũndũ ũcio tondũ ora mwana kaingĩ monaga mwena ũcio rĩu agĩthiĩ kwĩhũgũra ũguo nĩ ekuona mũndũ ũngĩ ũtebebete akonaga tarĩ ũndũ wa bata no korwo nĩ ũrũgamire wĩta mũciari warũgama hau na warũgama wega nĩ arĩonaga na kaĩ baba onokorwo ti 100% no nyende gũikara take na rĩngĩ harĩa ndingĩenda kwagĩrĩria hanini no nyende rĩu gũgĩkĩrakĩria rĩu nĩ watuĩka role model ya mwana ũrĩkũ ũcio na kumanagia na hau mwana ũcio nĩ ekwambĩrĩria gũkũra agĩkenagia society tondũ ndĩreciria
mundu nigetha hote kurugama ithenya-ini riake na kiria giatumire Ngai aturehe twarehirwo nigetha turugamagirire nginya society atiraji ati wina ithenya riaku ndungikorwo tari na role model ithenya riaku ndukuhota kurihinga niguo no ngikorwo wina role model ithenya riaku nginya kuri society ni rirugamaga hau uguo nginya society kamenyaga atiriri na ng'ania ithenya riake ni ateithagia society no itu ni arugamaga hana ni ekaga undu muna na ndreciria undu ucio niguo wagirire niguo wow nima ogwo uga hello ni ndiraigua mundu urenda gucangira njereti twire uria witagwo ani ndagwo David King'ori Njomo aha na ndetha gucokeria ngatho baba witu witagwo Isaac Ndomo King'ori aya uyu twinake guku studio Bwana King'ori ukwenda kwira baba wanyu atia Happy Father's Day and we want to thank you for being our dad. Secondly, for standing with our mom for more than 25 years and plus. And we thank you also for being very special to us as a person and for making us become good role model, to become good men through your role model and teaching us. And through that will make our generations to become super. And we thank you for that. And thank you for also being with us as a family and bringing us together. Wow, wow. King'ori ni atia hihi wendete muno ukonie baba wanyu? Kiria nyendete muno ni ukorwo baba ni arugamaga ithenya-ini riake na kindu kingi ona kindu gikorwo tirito atia he will be able to solve the situation through anything iko karibu. Wow. King'ori heke nguria kiuria kingi atiriri ni uri wa guthwo ruhe ni undu wa kwihia ni baba wanyu maita maingi atikiaria no nirona ni ekire kaundu kega ni gukurunga ndimucokagiria ngatho muno tondu ni andugite no ndugame gatagati-ini kandu amone ndi muthuri ndi mwanake ndutuga muthuri mwega indi wow Mr. King'ori ngenda kwira muri waku atia ni wega ni tondu wa kumenya tondu mundu ringi ni arungagwo agakorwo ringi ate kumenya ni kurungwo ararungwo no ni wega mundu kurugama ithenya-ini na gutaukwo ni ati riria muratwarana na muciari gutikorwo wi kwega muno to no nginya ari kwira na haha wagera hatikuumiriria handu hega ato ciugo ni giboko King'ori uri wera baba wanyu ni umwendete horera Heleni ni aria kwira uguo ni riera-ini riu agakorwo ni aria kwira uguo ni aria njira uguo no nyendi acokere ndigwe wega King'ori mwarone waku mwire Dad, I love you so much and we love you so much as a family. Wow, thank you muno King'ori. Thank you so much for those words. No wega muno na no wega ni gukurana na kumenya ati ona riria tuguthio na kwarituha mukamenya ati gutirarituha ni tondu tutimwendete kurarituha ni tondu turenda your future ikorwo i bright. Atiri Mr. King'ori mwire I love you son. I love you my son. Wow. Thank you Karibu sana. Thank you Mr. King'ori. Thank you. Leo tukiri na Girl Child. Yes, Dakiri ugo studio. Oh yes. Ona akiri abia tugeithie nigetha ona twambe tumumenye nigetha agitwire maritwa make. Nitwirire maritwa. Egutwira atwire atiriri nikiaririkanaga muno gia baba wao. Na kiria mwendeire muno na kiria ndimwendeire muno yes ni ndirona DJ Koga ni arenda gugucogotha no mwire baba wanyu ni arerorera ni ekuhoria ngari ndahoria ngari okay ngari ni njitagwo Mid Lincoln na hari undu mwe ndirikanaga ndi munini kwiragwo ati muti urungagwo riria wi muigo ni ndirikanaga muthenya umwe my dad baba witu etagwo James Gicuru kana itha wa ng'endo ekundu gwitagwo wiyumiririe kuria Jikaze mwena wa Nyahururu muthuri ucio ni andereire nyumba-ini ya Ngai na niwe watumire menye Ngai ndirikanaga baba ni atuhuraga muno na ndakuhuraga ni kuhitia akuhuraga ni kwaga guthi kanitha
aya twa ndungiacairwo kinya ndiguthi kanitha no kinya ngiathire tene muno kanitha no ndungiiguo wigie baba witu kana njugi undu wigie aciari a athuri gutari athuri gutire ruciaro na athuri nio matumaga kugie na mbegu muthuri niwe utumaga guciarike muthuri niwe utumaga kugie kinya na njiarwa ngacokeria baba witu ngatho ni tondu ni atuciarire ithuĩ ta family itu ya Gicuru na ngacokeria kinya athuri angi othe ngatho ni undu wa gwitikira kinya guciara ciana no onokorwo ni ngucokia kuri covenant ni hari ndu ngwendaga kuga njugi atiriri rimwe athuri ni magaga ni moneka tari ni nyandikire ndekira my dad Facebook na ndandika happy father's day no ni hari madam ukire na ruo ruingi muno anyandikira auga atiriri auga happy father's day no acoka aria ndanaria na gukena ni umwe murakaru muno akiuga atiriri ni kuri athuri makoragwo ho mario bishatu mario bishatu yani auma na mahasira maingi muno warora ukona ni mundu ina bitterness ni undu wa ringi he handu anahitukirithio either ni muthuri kana ukona ringi we na family yake kuringana na uria kwandikite ri ndarona father figure hari muthuri wake maybe riu ukarigwo atiriri niki gwathire ni gwatereirwo ikinya ni athuri tondu rimwe fiu ringi turoraga ukona atiriri ciana citu na aria mareitania na maithe mao ri kwathire atena ringi amwe kinya ni mari maithe ni atia gwathire ni tondu rimwe ri kuri andu wonaga ringi ukaigwa baba witu akoragwo hana no ni nditanagia na mami ukarigwo ni atia gwathire ukona ringi kinya otoria muthuri wi haha akugaga ugakora ringi shukuru twetwo shukuru athuri mationeka makao me busy atumia nio mathiaga riu ngwiciria hau kinya gukorwo mwe cross muno na ciana gugakorwo gutari ho riu ri tondu baba wanyu ni arutite wira mwega ri ndorore kamera ire yandikitwe imwe umwire ndetuciumite thiini wa ngoro yaku bas baba witu James Gicuru ni nyendete muthuri ucio muno na ndimwiraga ni thengiu nundu wa kunderera nyumba-ini ya Ngai ndingihota kuga maingi muno maria mothe mwananjika maria wothe wananjika ni tondu mamwe mangi mamo mwekire nie itekwimenya ndi munini muno mukindera nyumba-ini ya Ngai na mugituma kinya haha nginyite ndi mundu mugima mundu ramenya gwika wega na gwika uru ugatuma nginya haha njoi ati baba witu ni andereire nyumba-ini ya Ngai ndeta gucoke James Gicuru kana ithe wa ngendo mwena wa wiumiriri uri wa mwira ni mwendete maita maingi muno mwiteritwa arafu mwire ni ngwendete baba witu James Gicuru ni ngwendete muno na ni thengio ni kunjiara na ni thengio ni kundera na ukanderera nyumba-ini ya Ngai tahorero hanini ega tuigwe kamera Amen. Ni ukumwira ni umwendete mitambo-ini. Na ati ungi hihi ungimumiriria naguo. Ungienda kumumiriria na kumwira atia hihi. Neguo. Neguo. Amen. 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 Ni thengiu ni undu wa guturerera muiretu twendete na muini uikaine guku thi ngima Ngai arokurathima na akuhe matuku maingi baba witu. Amen. Meri ni ukwenda kumwira kaundu? Kiuria atiriri ni hari muthenya wa mukunyire ni undu wa kwagana aturite mwega kuma e munini ni ahururu thank you so much. Ni thank you muno bwana James. Na heto betu ikirio ro hanini
Nituracokeria kahinda gatari kuraihu. Bwana DJ mpya. Tena DJ Memes. DJ Memes. Tupe songs sasa twende sasa. DJ mpya DJ Memes. Karibu sana. Mem. I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real-life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tohorera thimo o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai. Mumbai niko. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Itu ya rumeniro waka. Oti waba oni mudhuguiti. Isa Jama. Mabio nani uthukagia maundu maya. Ni airia weka mogogo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twenao. Na mireko oraria na uhoni. Wendo. Supply. Bobo ni wakwa. Romena. Peleke ngwire. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Osa mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV.
nä thengio må no nä ndå kwanyitanä na ithuä mä tambo mä hå rani ya Inoro TV ngatho cia mwanya twä segment ä rä a tå mä taga uge wa mbeå njä thä no må thä tå gä kå ngå ä ra mababa aitå å må thä nä tå rä na ageni arä a matå cereire må thenya wa å må thä nä getha makorwo magä twarä maiganona makonainie na mababa na rä u twä na newly father DJ Covenant. Yes. Na haha gå kå na rä u tondå sano wake ndakä rä haha kana ndotarä näguo DJ Mems. Yes. Niguo ndiragweta wega kabisa riu we nä tå gå gå ingä ona litmus paper we san tå ngä hå thä ra wä haha tå renda woe thimå yaku å gå rä re baba wanyu tå kä iguaga oro rä u umwä ire nä å mwendete mä tambo-inä ona gä kå nä å kå må hå rä re kä roko tha ici nä tå ramenya nä tå ramenya ona ngä kwarä kanitha nä ndäramenya ona thimå yaku nä ekå mä oe we nayo hå ra nä getha na wä kä ra speaker tå mä igue nä wä rä ga kå mwä ra nä mwendete reke tuge nä tå kwarä tie no nä ndä mwä raga most of the time. He's a good friend. Nä kuhä rä rie microphone-inä nä getha tå mä igue ndä må cevete dad no ä rarä ra irarä ra mä guo hau maikinä mä kuhä rä rie microphone-inä nä rarä ra nä getha tå igue nä må thuri wa kanitha no korwo ona kå rä a mbere kanitha-inä no tå ragobu nä agå kä oya reke tå mä eterere tå igue kana nä egå kä oya athiaga kanitha å rä kå athiaga kanitha wa PCA kå rä a mwena wa Endarasha Charity Parish na we å rä warware kabisa gå ciarwo kå rererwo gå thoma na rä u ndanakä oya ndanoya hatikä na thä tondå nä njå no ekwä rorera kana nä ekwä rwo rä no nä ngå mwä rä te nä tå kwarä tie kä roko na ndamwä ra happy Father's Day. I love you and I celebrate you. we nä wamå thumbå rire no nginya kana nä we å cio å rahå ra hi how are you? Oh my God. I'm fine. wä tagwo atä a Mimi niko Eunice. Jerry. I'm the one to DJ Mems. Haya. Ni wewe sabuni wa roho wake. Okay. From Eunice. Yes. Rugama handu hari na network ni getha wire sabuni wa roho waku kindu. You can hear me? You can hear me? Ate uruga ate Eunice? Ndirajigua. Nä ndä rakå igua on behalf of Eunice, on behalf of my son, my daughter mwenye amelala saa hizi, we just wanted to wish DJ Father's Day. He's actually he's part and parcel of the family here. Oh, riu niki network maireka. Eunice, kinyukia makinya mere on to your left. Nigetha tukuigua wega. Takinya macini cia DJ cikinye haria cigite. Raka handu iguru. Eva ici nä tå rakå igua mwä re kaå mwathani DJ era Eunice kaundu kwihoka hari ari network ni arehe thina no nguhope ni akunjigua Eunice thikiririe uigue kaundu ingimwira thank you so much ni ku make fatherhood journey gakorwo iri easy tondu ni korwo iri challenging muno especially kuri young fathers na we've had ntukoretwo na gathabari weke challenges tiaga hana aria no I think ni atumite ngorwo ndi father uria ndi tha ici ina ndiracokeria Ngai ngatho na ndimwendete muno na ningendete twana twitu muno na ona kene uyu guo ona ni ndindaga nao
God bless you so much. Finally nitwagia DJ mwega. Ma DJ ni marathoketie maritwa muno. DJ makoragwo mari uguo. Tiga no ere atatu ri. Yes, we are good. DJ ni thengio muno. Ukoretwo wi baba ihinda rigana atia? Ketuge miaka 10 na kindu uguo. Anyway, ngoretwo ndi father kuma 2019. July 26th. In fact, tuko tuge celebrate birthday fourth birthday of our son. Niguo. Mweri 26. That is next week on Monday. Wow. Na gaine akoretwo ari faithful tondu kiambiriria ndiari huthu muno tondu ni undu mweru ni undu utamenyerete. Niguo. Hena kamundu goka ni kararira utuko na ndumenyerete kwa gukoma na thaici thukuru thaici ni muthuri. Yes, na ngai agaturathimana kana kangi kairetu kari 6 months. Wow. Yes. Wow, congratulations. Yes. Debre, onda ikoro imwe reke thi hari bwana David haha nigetha atwire atiriri ciana ciaku ni cigana utwire ni cigana? Ciana ciakwa ni ithatu. Ni ithatu. Na ngĩona gacucu na kono gakwa na wĩna gacucu kamwe atiriri ndorore kamera ĩrĩa ĩigĩrĩ nĩ njũĩ me mũciĩ makwĩroreire kana harĩ hothe mangĩko marĩ na nĩ makwendete mũno mere ciugo igĩrĩ kana ithatũ nyambe njokerie ona nyina wao ngatho Sara wa Muyu arĩ kũrĩa mwena wa Muiga na ndĩmwĩre nĩ anyitĩire wega tũkĩra ciana ciakwa abele etagwo Caroline na nĩ mũirĩtu arĩ mũirĩtu ndarĩ na idea nake alu na wakĩrĩ etagwo Alex Mũrĩithi na wa gatatũ etagwo James Anthony Macharia. Alex nĩ oya aya nĩ mwa tĩrĩ ciana cia aya nĩa Odo duete yawa etagwo Alex Mũrĩithi. Yes, surprise. Thank you very much. Yes, come on with the hagi. Taki etagwo Lailas, nĩ mwanake wa my brother. Ndagĩte mũno. I'm a great mentor for him. Wow. Ndĩmũthomithĩtie kuma arĩ mũnini. Nĩguo. And I'm so happy and so surprised. Surprised today. Thank you very much. Nĩ marĩ makũrehera igwa kana rĩa mbere meka ũguo? Kana rĩa mbere? Nĩ rita rĩa mbere. Okay. Mũthenya mũnene. Yes. Good. Tondũ akĩrĩ haha rĩ. Rĩu ndĩkumwarĩrĩria eyarĩrie akuhĩrĩrie kamero gaka. Okay. Ũkĩmwĩre ciugo njega. Njĩra nguhĩ mũno. Okay. Rĩu my dad rĩ. Umuthi tuka tugo surprise. Umurorete maitho. Umuthi tuka tugo surprise. Muno. Nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Yes. Ũtũciara twĩna maima Miss Mariga nĩ gũtũrera nĩ gũtũthomithia na tũgakinya harĩa tũkinyĩte thaa ici. Gũdikana karogono kanini kehena karogono kanini. Twĩ cukuru ndĩ high school rĩ. Mr. Mariga nĩ ametete andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Tũgũtuĩka arĩ my dad peke yake. Yes. Twĩ ciana ithatũ. Yes. Tandika ndĩ form 2 rĩ. Oka clinic ya aciari metwo clinic ya ciana ciao rĩ. Mr. Mariga oka cukuru. Yes. Au atirĩrĩ. Class teacher. Taeka mweke kadeka 10 tu. Ndaba njata imona ici ciothe. Tondingeta kunyitania ate maragũta kũgwa mathabu. Mr. Mariga atwarĩria ndeka ta 20. Yes. Na kuma mũthenya ũcio ndeke ndĩmwĩre ũma. Grito ya mathabu nĩ acenjie twĩ kĩrathi kĩgima. Wow. So Mr. Mariga, tũgũtũmenta tũgũtũciara ithuĩ tũrĩ ciana ciaku. Nĩguo. And also many have passed through your hands. Na Ngai arakũrathima. Amen. Mwĩre I love you. I love you so much. Mwĩre dad, ndũyũ ũramwĩta Mr. Mariga. I love you so much dad. Thank you son. Yes. Na we kwenda kumwĩra atĩa Mr. Mariga? Niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Linus Mũrĩithi. Na Mariga reke njuge kuma ndĩ kĩhĩĩ kĩnini. Nĩ arĩ mentor wakwa na rĩtwa rĩu acokire gũthomithia ndaneneha. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ hingo ndirikanaga ndĩ kahĩĩ kanini. Nderwo ndĩmwĩte nĩ cũcũ rĩ. Ndamwĩta kiubu gĩake uma gekĩrĩte iratũ. Koguo niĩ nani ngĩciria atĩrĩrĩ anga mayan kwareraga na iratũ. Rĩrĩa ndagũrĩirwo kĩratũ rĩ, na niĩ ngĩrara nakĩo. Ũndũ ũmwe ndigera tu kũririkana on behalf of the family ya Mũrĩithi. Yes. Mariga bado ningĩ ndagimara kaubu gakwa nĩ kauraga. Nĩ wokire akĩnjĩra atĩrĩ Mũrĩithi ndũngĩhota gwaka kanyũmba haha na mabati maina me wega
kibu gicoke gitigae kura kogo muthuri uyu ni athiete andu arithitio wega muno na rita nirio anjirire atiriri nie ndi mentor waku ona thimo-ini yakwa ndura ndi musivite mentor na turaugire tuguthi na mbere na kumusurprise twambirie kumusurprise yo Saturday na nigetha aiganire na athuri juge athuri tondu mwana wa kahiri muno twahana twathita tukiuraga tugerie gucokereria na aria mehori tugerie kuma appreciate kabisa. Ni thengio muno Mr. Mariga, please have a seat na mahua maku nitwacokia ngatho riu twamu excuse asante sana ngai amurathime ni mwega guka ikaro manyitite tukamaige thi ni mukuigwa kanete kurathi na mbere. Hello Rumoka. Hello. Hi, how are you? Fine, thank you. How are you, Dr. Helen? I am very good. Wewe witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Pastor Kinyanjui Joseph. Ndĩrenda gũkũgitĩra atandota mũtũrĩre mwega wa kĩrathimo. Oh my God. Wĩ wa magegania na ũrĩa wĩrutanagĩria kwa Mwathani Helen mũtũre kwa Ngai. We are all proud of you. Your music industry, your integrity as you carry yourself as a believer, and your kurathime Helen. Na wega wa Kristo tũre ũkũiganĩte. Na no kwenda gũkwĩra ũmũthĩ ta twĩ thĩinĩ wa Father's Day, maandĩko me thĩinĩ wa Thimo 23 verse 24. Maandĩko moigaga ithe wa mũndũ mũthingu aikaraga mũcanjamũku. Mũciari wa mwana mũũgĩ no gũkena ekenagĩra. Ũguo Helen utore we muthingu no tore we mugi tore akaja kurathimete nigetha na ithuĩ myself as a spiritual father ngaikaraga ndi mucaja muku. In fact verse 25 yugaga tumaga aciari aku makenage ni undu waku eni gicanjamũrage maitũ guokoro. So from me Ngai akũrathime Helen wega wa Kristo tũrĩa ũkũiganĩte na Ngai akwambararagie na ndũkanarore thutha. Amen. Na wĩ mũrathime nĩ igũrũ forever. Happy Father's Day. Ni thengio. Uga happy Father's Day, Dad. Happy Father's Day, my spiritual father. Yes. God bless you, daughter. Na wega wa Kristo ũkũigane. Amen. Thank you. Good. Asanteni sana twacokia ngatho cia mwanya muno na turauga atiriri to nginya ukorwo wina a biological dad ati baba uria uguciarite no ukorwo wina muciari wa kiroho kana muciari uria uguteithagia na akorwo ari ithe waku no ngikorwo nduri ithe ucio ri Ngai witu wa matuine, he is the father to the fatherless. Oririkanaga uguo na riu ri twagikana muno. Asanteni sana wageni wetu, tumefurahia sana. Ngai wa moyo murathime na nitwakira ni undu wa wirutiri wanyu. God bless you. Na riu tukiri na DJ ukiri haha ni ukorwo agitutwara break na tugicokereria turiona mugeni ungi tugathi kuraihu ani tuguthi kanitha-ini. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika we nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa Masi direct from Dar es next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine.
waigua thikuru ria kanite ya kwira ungirwo ku no ingira icua kucia no witikie ucokere wingire winter nayo heho ikuguthe ni undu riku wa gucangire muno America heho nansinu heho ya America kire yake kwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii wirorere tabarira-ino ya kuraya na mucii o wakana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook.